riu tuoma Nyeri ri tuoka ri ngari ikiuga ndikuingira town thiini kuingira ko kuingira Nyahururu ndikuingira town thiini iguthine hari stage ya mairo 4 ithingo kioguo nigetha yuke stage iriku iyo riu o hindi no twi ngari ni tukite ri ni ndiye ni atia hakiri cia njirire ngiciria ndore o hau githaini ri ni hari lodging cie hau iguru riu kuriu hindi yo Nyahururu githaini ngiciria ndore lodging cie hau ndarora lodging ri ndonire muthuri maukanitie na muhiki oyo ri ni muhiki wene na muhiki aigatwo ni gutwara thurwari cia muthuri na thogithi kwago aigatwo ni muthuri wamenya naki kana ni waigua muthuri ni auga ona ndaiguite akiuga na riu niwe moyana na ndoka guthukia muno ri muhiki oyo ri ari na mutumia muratawe koguo mutumia ucio muratawe ri ni muratawe na ni murata wakwa okaga kanjira ngania aranjiria aramiki juice ni nginya onane na muthuri guo waku no igone gutumanite na ni njirirwo aramiki juice ni nginya monane na muthuri waku hede no amona ndamona wamona makiuma lodging ni mokite lodging manyitanite no reke gikwire undu wa Ngai uko wi muritu na kwihoka Ngai ni kwega haria ndari ri koguo ti handu angiokire na ahetukire haria ndari na ni aranyona ni uyu no ni arakuona ni aranyona no Ngai akamurigithia ndaranyona tondu na ndangiciria no ukorwo ku arakiuga ndi Nyeri hindi yo kana ri ni kauga riu ndi na kana ka keri kairetu riu kauga secondary ni kauga mam dadi ngikamuona gikera nyamaza twabuatana na muthuri ndi na bagi na mwana agerera riu tondu no acuka ngari ona ni ngari ndi ikinya mwisho ni ndauma ndi maumite thutha magathi makanyita na makangana ndi thutha hindi yo ri ena tai na thuti ndagukiumite kigongona-ini riu service gutongoria ni sadi kwero atia murata wakwa wi mwega nie ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngagikunyita ogeni muthenya wa umuthi platform ini no Ngai atuhete na ngikwiraga uga subscribe nigetha tugatwaranaga na nguririkania ati we utakindifuatite platform ini icio ingi Facebook TikTok wothe nditaga Simon K na ndiramwirire ndina WhatsApp group ya Team Simon K Family whereby Team Simon K Family ni ya kunyitagirira andu aria mena uhuthu muno wa hihi ki muturire na ni ndiragwetete maundu manini maria turakorwo tugika ngagweta taru he muthuri wi mwiki turacerire na turamugurira diaper cia ciana ciake igiri nacio ciana ngima cirwarite no stingihota kwikira undu cithiagira kahinda o haria ciri turacigurira diaper ta cia mweri umwe ndina muthuri ungi gucerera next week mwena wa Gilgil na Team Simon K nimetikirite na ngakenio muno ni timu ino nimetikirite ati ngithi gucerera muthuri ucio ngithi go cover story yake to ni muthuri uteikagira undu wothe muthuri ucio ethiaga kira kahinda o haria ri ndangiukira magetikira kugurira diapers to ni ahuthagira diapers ngathi kumutwarira maundu ta macio ni mutureka twi as a team twi as a family tondu we kiu Ngai akurathimite nakio kiu kinini Ngai akuhete ndui akuhete ni undu waki na ni wega ukamenyaga ati Ngai akurathima kana kuiga position fulani ukamenyaga ndana kuiga oro uguo tuhu akuiga hena gitumi to ndaipa turaguranira twina maundu maingi muno tureka no mukore mundu hihi akwamite handu ni biro ya thibitari mundu cio ndari naku wira ndari na andu ao no gakora hihi mbeca iria ciramugia cia thibitari no kaundu kanini mungihota kurutana wa meri waigana mumurihire tumaundu ta tuguo ugakora ciana ingi ni ciaingatirwo thukuru ringi mwana ucio ndari na nyina maundu ta macio guo ni mutureka twita Team Simon K Family na ungikenda kujoin tukorwo tukiruta wira uyu mwega tukorwo tugiserve tondu no ni ministry this is a ministry na ni irathimo turetha nginya tugika maundu macio no uhurire thimu kana uni text na 0724 33 3313 0724 33 13 that is my number no ni text na beo
na nigugwikira group-inĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ broti iria ndirakwenderia cia kuma gwa Tayari Lands and Housing cirĩ oho broti cia 130 kũrĩa mwena wa Kithioko 130 cash 150 installment plan wigirire 50 balance mĩeri 6 broti ci handũ hega handũ ngĩgũra na wake handũ hakuhĩ na bara just few meters from Kithioko town na kwĩna maĩ kwĩna thitima na broti ci ciĩna title ura namba ĩno ya thimũ 0715999909 for more information 0715999909 karibu sana umuthi ndina mugeni wa Jerera nena rugano rwake arenda gushia mugeni wakwa ndakunyita ugeni guku gwitu na ninjira mundu akeigua haria ahagiriire na twirinde guthikiriria rugano rwaku na ningendaga kuga ati kana kwira mwiroreri rugano ruria ukuthikiriria haha ninyendaga kuga ti murugamo wakwa ti murugamo wa timu ino yakwa ti murugamo wa platform ino yakwa ni murugamo wa mugeni wakwa na ninyendaga kuga ati tondu riu ni njui taru uhoro uri urenda guthi kwaria ni uhoro wigi kihiko riu ni muthuri waku no athikirie rugano ruru kana mundu ungi wi rugano ruru ni chuga ne hianaga kindu twitago right of reply ni twendaga kuigua the other side of story tondu we ukwaria side yaku nake ni njui no akorwe na mwena wake na ni hatire mwena wa mundu ndi na juga tutiukaga ha niguo tucambie mundu kana twanike mundu we urenda kwaria nigetha ngoro yaku ihone so I'll give you this chance ugeithie eroreri umere maritwa maku na kuria umite riu tucoke tuguthikiririe kuma hau na we karibu sana asante eroreri ndamugeithia thini wa ritwa ria mwathani muriega amen mwathani agocwo he maritwa makwa njitagwo Ruce wa Ngari njikaraga kundu gwitagwo Regen ni ku na haria umite Kikuyu umite Kikuyu hau niho wikaraga no ciarirwo njiarirwo Laikipia county ukenda kuigua rugano rwaku kuma guciarwo tumenye uria ugiukite uguo wigakinya hau uri ni ha guciarwo njiarirwo kundu gwitagwo Laikipia tura ritagwo Ndurumo gacagi getagwo Mwireri ni njiaritwo ni family ikoretwo na thina njiaritwo ni mami yani ndaretwo ni muciari umwe nginya haria nginyite ni kuma guciarwo gwakwa ni tugereire maundu maingi twaciaritwo ni family tari onaki ni koguo ona guthoma gwakwa ni ndiahotire kuingira secondary tondu mami ndari na mbia na twaciaritwo twi ciana 10 ciana 10 ni ndari wa kenda nitweka iti tutiathire secondary tondu mami ndari no hoti riu kaingi twakoragwo ringi tugithie kurimia Saimukei ni gwenda ukuhe rugano rumwe ntwathia kurimia ona eroreri ni ndirenda kumahe rugano kuria twathia kurimia twathia kwa mutumia umwe ni twathia tukathimirwo ifuti rimwe Saimukei ona ndungiaririkirie twarimaga ifuti na ifuti riu rimwe uriheo mukebe wa mbembe koguo ni twathia tukarima twina mami na brother yakwa ibere yakwa na kairi tuga sister yakwa karage thutha wakwa ni twathi tukarima twarimaga gifuti tukaheo mukebe tukeni na mukebe ucio kifuti tutiturarikia koguo kwa bidi yari inene muno koguo kwa bidaga twarikia mbembe ni ciathira tugathi tukoya mbembe ingĩ okuo na gifuti tutiturarikia riu tuhanite ngombo ya mutumia uriku ucio ntwarutire na mathina nginya riu gugikinya handu riu ngira mami riu mami ri turitindaga kwa mutumia uyu tuhana ngombo yake ngira mami riu tutiguthi gwake wira nike twethe kundu kungi ni gwakinyire hindi iyo andu ni gutia ciaraga irio thirikari ikiona ni wega ehe andu mihia yariho nigetha mahotage gwika ati nigetha mahotage mahande nigetha ikagethwo na ihenya makendia riu mihia ria tukiheo twauma cukuru ringi ni tukoria gutiri kindu twathia mabuti twauma cukuru twaruta nguo gutiri kindu ni moire macembe muthimo karime na ibuti riria mutiririkia riu tuoka riu mihia yo ri muthenya umwe mami akiuga tutigocoka guthi kurimia mihia no tugwitikia Ngai tumithambie na ina dawa tuhage nitwahagagira uguo ni ndu wa uria mwana ahutana na atinda umite muciari thutha twahagiragirwo muhia ucio ukahana tari guo irio
Nĩ twathire ũguo rĩngĩ mami nĩ onire gakano kau agathiĩ agagathambia agakahagira kĩhana gĩtheri. Twatũrire mũtũrĩre ũcio nginya rĩu tũgĩka 8 tũkĩoneka tũtingĩthiĩ cukuru. Sister yakwa ũcio mũnini akĩona ũrĩa kwĩna thĩna agĩthiĩ, brother yakwa ũrĩa mũkũrũ agĩthiĩ, rĩu tũgĩtigwo na mami. Twatigwo na mami nĩ ũrakĩona ũrĩa thĩna ũtindĩkaga andũ. Nĩona mwĩna mamu wanyu nĩ mũrararĩra. Nginya gũgĩbidi handũ niĩ rĩu ngĩkinya rĩu nĩ kũhonoka na ngĩthiĩ kanitha. Tondũ na mũthee wanyu. Rĩu mũthee gũtirĩ niĩ ndiũĩ mũthee. Hĩndĩ ĩyo nĩ matiganĩte na mami, ndaigua akoragwo na gũkũ Nyanyuki. Rĩu niĩ rĩ ndathiĩ kanitha rĩ, kũrĩa ndathiaga kanitha ndathiaga distance yarĩ nene mũno. Nĩ handũ ngĩathire ume mũciĩ 11 ũkinye kũrĩa 11 cia hwaĩ-inĩ no thiĩte magũrũ. Kũrĩa ũrathiĩ kanitha? Kũrĩa ndathiaga kanitha. Rĩu ndathiaga kesha Friday. Twathiaga na mũirĩtu mũrata wakwa, twathiaga nake. Twathiĩ Friday, tũgatinda Saturday. Saturday tũgathoma, tũkanjia thabarĩ nĩ ũndũ wa cukuru. Nĩ twarĩkia cukuru rĩu nĩrĩo twathiaga tũgathiĩ tũkarara tũgoka rĩngĩ ta mandi, rĩngĩ brother ciakwa itikĩrĩ o kũu. Rĩu hau gacagaca-inĩ, hau nĩho ndagĩthire o ndĩ kanitha ngĩgĩkorwo nĩ mũndũ akĩnjĩra he mwanake fulani ũrenda kwaria nani. Wĩ kanitha-inĩ rĩu no wambĩrĩria gũthiĩ kanitha? Rĩu nĩ ndanjia gũthiĩ kanitha, rĩu na ndamenyera kanitha. No rĩu wahonoka nĩ thĩna kana? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ona gĩtũmi kĩa honoke rĩ, he mũtumia wakuĩte itũra, na mũtumia ũcio ngoro yakwa nĩ amwendete mũno. Arĩ wa kanitha wa PCA, na arĩ mũrata we wa mami. Rĩu thiĩte kũu maomboreci rĩ, rĩu ndiakĩanjia kwĩmenya, rĩu hau nĩho ndaiguire andũ nĩ makua nĩ magĩkuaga. Ngĩcoka ngĩigua arĩa mahonokete matikuaga gĩthemba. Rĩu arabu rĩu ndathiĩ rĩ ngonaga andũ ũrĩa nyendete kũhũra ndarama, kũina rĩngĩ worship, ngonaga andũ ũrĩa marainanga ngathi maya. Mũthenya ũmwe ndĩtoro nĩrĩo ndarotire, yani ũrĩa mũndũ arotaga. Ndĩ kanitha-inĩ nyinĩte mũno na hoĩte. Niĩ ona ndirĩ ũndũ ndekire, no gũthiĩ ndathire kanitha na ngĩhonoka. Ngĩhonoka kanitha wa Fuguru. Rĩu kũrĩa ndathiaga kanitha ũngĩ. Tondũ rĩu nĩ ndahonoka Fuguru, haya mami nĩ wa Gathoreki. Already gũkũ rĩ hĩndĩ ĩyo ndetĩkĩtie kana no kũgĩa kanitha ĩngĩ gwake, koguo ngwatanĩro ndũrire. Rĩu ndendaga thiĩ kũrĩa kũraihu, kũndũ itekũhota gwĩka atĩa kũrehe ngwatanĩro. Kũndũ matekuga nĩ megũka. Rĩu nĩguo ndathire kũu, ngĩcemania na mwanake akĩnjahe mwanake ũrenda gũkwarĩria, na mwanake ũcio we nĩ aikarĩte kanitha. No niĩ nginya rĩu niĩ ngĩmwĩra ndiarĩ tayari. Tondũ nĩwona obvious ona ndarĩ mũnini ona ndiarĩ na gĩbandi. Makĩnicukuma handũ twakinyire handũ nginya rĩu tũkĩanjia kũrehana igũrũ na mwanake, tondũ nĩ njũkire na gwa cousin ciakwa tokaga gũteithia cũcũ witũ rĩngĩ kũmũgethithia kũmũikaria, tondũ rĩu cukuru no nĩ ndĩkire na ndirĩgĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu ndoka rĩ nĩ arenda tuonane na pastor nĩ agiririe tuonane. Ona ya bindigi ngamwepa anyona na cousin ciakwa kauga ũrĩa ndĩmuonire na anake nĩkĩ atano. Rĩu oka kũnegenia rĩ matigũgĩũka na mũrata we ũyũ wake matikũnjĩta kwa brother yakwa. Tondũ nĩ arata? Mekũnjĩta handũ kĩharo-inĩ. Ndirikana twathire kĩharo-inĩ magĩkiuga makĩanjia kũnjarĩria, mwanake akiuga ona ndarĩkie ona ndĩrona nĩ mũkora, ngĩmwĩra niĩ ona ndirarĩ tayari gwĩka atĩa. Nĩ ndorire Samikei na tondũ rĩndĩ nĩ mwambĩtie gwĩka atĩa? Rĩu nĩ anjia na nĩ agĩkinya nĩ agũthiĩ kwĩra pastor. Rĩu hĩndĩ auga nĩ agũthiĩ kwĩra pastor rĩ, pastor nĩ twathire, by the way nĩ twathire nginya kuo. Tũgĩgĩthiĩ tũkĩmũkora wabici. Akĩmwĩra ũyũ nĩwe madam ũrĩa ndĩronire na nĩwe ndĩrenda kũhikia. Na rĩu rĩndĩ nĩ akugĩte wĩ mũkora rĩu ndagũkwenda? Nĩ akugĩte na niĩ ndamwĩra ona ndarĩkia. Na ndamba ona kwanza hĩndĩ ĩyo ndambire ngĩcoka ngĩũka nginya Nairobi. Tondũ hĩndĩ ĩyo sister yakwa ikaraga kũndũ gwĩtagwo Ngong. Na ngĩũka ngĩnina mĩeri ta ĩrĩ. Ngĩcoka. Ndacoka rĩngĩthiĩ. Rĩu nĩrĩo twathiĩ gwĩ pastor. Pastor akĩmwĩra atĩrĩ, na nĩ ũrorete mũirĩtu ũyũ wega? Tondũ mũirĩtu ndĩraigua nĩ mũkora. Waigua? Rĩu nĩ pastor arauga ũguo? Nĩ pastor na tuoka kũhoya ũhiki. Nake mwanake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũrorete ona mbarĩ ciao nĩ ndĩcio wega.
na ndukariganirwo pastor uyu na tondu arari uguo ni wa family cia kwa cucu cia kuraihu. Okay, nuno wa bari cianyu cia kuraihu. Riu ni akinjira uyu uri na njigua ni mukora. Nake mwanake akimwira ni ndimui wega na tondu ndari na homa ri ni ndacunukite ndarwaraga homa ngatukanirwo na uria mundu atukaga. Ni oririe kiuria nginya ni ndamakire tondu nginya ndauma hau ni ndio ndarigirwo uyu akimuria uyu uri muiretu ri ni umurorete wega na aroneka te murwaru mukingo. Ala Mwanake akimurora akimwira kugikinya ndui ni gukite masharti ma guthimu no tuguthi na riu raugo uguo we hau ndari hau. Riu wa mbere ngiamba ngimenya already pastor already ndarenda tondu nake mwanake ni hari muiretu wa mucemaga wari wa kani nake mwanake ndenda muiretu uyu nake uyu uramwira ahikie riu ura connect ri ari na muiretu bado mwanake uyu endaga nake uyu ura connect endaga muiretu uriku koguo ni onaga uyu oya muiretu uyu arenda ndakamuhi akamuhikia nona riu mathiaga uguo. Riu ni twakiugire pastor agikiuga ni kurigana ndona okoro we mwanake niwe wethurira muiretu ndire no ndo no kiria ngumwira ari muthimo murehe resort. Okay, twagithire tugithie Nyahururu. Twathi Nyahururu mwanake no etigagira tondu ni ndaheagwo information ngerwo na guku Nyeri athiaga ni kwari muiretu ahete appointment akamwira ni akamuhikia yani ni muirete ni akamuhikia. Koguo ri ni etigagira twathi Nyahururu akiraga akiuga ati thakame ku ni igutuka ngimwira riu turathiko atwarirwo Karau kuniko twathire tugithimirwo. Okay, tukiamba ukioneka ndire murwaru. By the way ona twacokeria pastor cio resort athire akiuga kani cia rorwo wega kani cia mundu cio yu. Okay, ni oragia kani cia mundu cio yu. Ni twahikarire ni twekire kiikono kiari na haro. Okay, tondu wa mbere no aigua ni ni riu ni gwakinya ni guthie cai. Mwanake ndokire cai wajire ni mwacemania na muthuri na mwanake kanitha ndwacemania mugithi kwi muhunjia ndwathire kwi muhunjia ati mugithi kwi muhunjia akuririe atia tucokere hau twambiririe hau niguo mundu ratujoini thaa ici akorwo akirumirira rugano ruru. Twathi kwi muhunjia ni mwanake akikimwira ni ndironire mutumia akimwira ni uyu na ni woyu agikinjuria maritwa. Okay, riu muhunjia na mwanake waku uyu wanjiro nake ni ahetwo marua ma kuhunjia ari o muhunjia ari o muhunjia no uri ari pastor. Okay, no mwanake ndakiri muhunjia aya mahunjagia fellowship nake. Okay, na no atongorie service. Okay, ni akiurio niwe mundu niwe uyu nauga niwe ngikiurio maritwa na ngikiuga kuria nyumite niguo muhunjia ni orire mwanake akimuria atiri muiretu ni umui wega na njigua ni mukora. Muhunjia ru niwe woria atikana na arori uguo we hau ndari o hau hindi yo ri ndari murwaru homa koguo ni ndatukangite muromo ni augire atiriri uyu naroneka te murwaru ri kana ta mundu thia gwa canga. Ala ru ni muhunjia ura uguo ni we wauga mwanake akimwira ni ndimui wega no akwa bari ngangania na muhunjia uyu riu ri no we wihoketwo amunyitithanie kihiko na ki ona no yo kunyitithania ndukamake. Okay. Riu mwanake agikimwira okoni ta mukingo ri ndu riu ni kuraumire watho wa gukorwa andu ni megwika atia tondu muhunjia uga we ni mukingo riu ni uria riu iromo ikikite atia ihana white. Okay. Ready mwanake akuga ni tugugithi guthimwo. Okay, nake akiuga riu agikorwo ona niwe mwega ri ni wega nake mucokerithia wona uyu akiuga aya ni haro yake ajia hau riu ni utwagituika antu aheo tuthii tugeke ate tugathimwo mugathimwo ni tugikiheo thiku iria tugathie na turehe resort tumucokerie. Ni twagithire tugithie Nyahururu. Twathi Nyahururu mwanake agikiuga guko ndirona kwina uingi wa andu na ndirona makiigania thakame uguo. Riu mwathi Nyahururu thibitari General. Okay, riu twathi o Karau General. Okay, tugithie tugikwo counseling tugicoka tugithimwa.
Mwathie Nyahururu arega guthimirwo kuo ru mwathi Karau twathi Karau okay twathire twagithire tugikwo counseling tugicoka tukiurio mwanake akiurio ungikora muiritu ni murwaru no umutige okay akiuga weri ndangimutiga okay na ningi urio ni ngiuga ningi kora mundu ni murwaru ni no ndimutige Riu ndauga guo ri mwanake akinjira koguo ndunyerete ngimwira ni uramenya ni tindiragwethire ndiwe uragwethire ni uratumanire nawe ti uranjathire ni gutumana ni gutumana ni gutumana niguo riu resort igikorwo ire njega okay tugigicokeria muhunjia no twacokeria muhunjia ni uiki wari na haro tondu ona no igwa tikindu ni ona mwenyewe ndetikirite no twacokeria muhunjia riu ni aruta andu a gutufuata tutikana korwo twi hamwe na agitwira muthenya uria ngaigwa mwi hamwe no ku cancel okay akanju kihiko uguo muhunjia we na bara na kihiko giki riu kuringana uria ni ndonete ri ni tahari itae ni ndia miere waga yani okay ni ndia kimenya to no na ni gukanjuka kanitha gacoka ngathi haya o hindi muiretu uyu murata wako wari ni o turi yuthire ni ona mundu na uma kanitha ona ndaneko hiki na hika riu koguo haro bado pastor no aigua uru ni ona shirika yake magithii uguo riu ithuĩ nĩ twagĩkire ũhiki na mũthenya ũgĩkinya wa ũhiki nĩguo wa cai riu nĩ twakĩheo nĩ twakĩaria riu nĩ cai nĩ twakinya nĩ cai riu gũtiagĩũkwo riu nĩ moka kũmenya mũciĩ nĩ mokire o maita merĩ matatũ okay magĩũka mami nĩ akamathĩnjĩra ũrĩũka nĩ mathĩnjagĩrwo ũrĩũka magathĩnjĩrwo we kũu nĩ magwĩtĩra ona nginya kuri ona o hau hindi maugaga atiri ithuĩ twendaga gũthi kũu tondũ tũthĩnjagĩrwo aira o gacagaca-inĩ riu nĩ marauga ũguo riu aya mokĩte riu na riu arata ya mũthuri na hatiakĩrĩ na thĩna no irio itikiumanagwo irio citiumanagwo no rĩu ũguo maroka nĩ ũndũ wa ndĩa ti atĩ rĩu moka rĩ mwanake ndakĩrĩ mbia mwanake nĩ ndarĩ mbia okay agĩũka agĩkĩaria makĩaria na mũhunjia wake gwĩtuĩka nĩ gũkũrutwo mate na hari kanitha wa igĩkĩrutwo okay ko mbeca makiuga o matirĩ na mbia makiruta ndirikanaga ciarĩ 23 ũguo nĩ rũracio maroka rĩu hĩndĩ ĩyo mareka ũguo nĩ moka nĩ mona nĩ manjĩrĩria no gwakinya no ona bado gũgĩũka haro no ĩrarumanio haro yake rĩu nĩ ũraigua mũnjeo nĩ augire na niĩ ndarigagwo mũno tondũ niĩ tũtiarĩ ũthũ na tũndiamũĩ obvious no nĩ arakũhũra no nĩ arahũra nginya ona ndiamenyire okay riu ũhiki rĩu nĩ wagĩkinya rĩu nĩ gwakinya rĩu nĩ cai niĩ rĩ tũtikĩharĩria rĩu mũhiki agĩeterere mwanake agĩũke akĩonanie mũthenya wa cai Samikai ũndũ ũrĩa wamakirie na mwĩroreri mwanake ndokire cai ndokire ala na cai rĩu ũrekĩrwo kũrĩa kanitha kana rĩu nĩ gwitũ okay no niĩ kwao nĩ arenda thiĩ cai ndokire mũthenya wa cai wakwa ndokire no niĩ wake ndathire okay niĩ ndiamenyire ũrĩa gĩathire tworia nyina akiuga nĩ wĩra na wĩra obvious wĩra ko nĩendaga niĩ njugaga ko nĩendaga ndangĩagire gũka tondũ ũrĩa wa hĩndĩ ĩyo wakĩmũhete kawĩra karĩa mũhete rĩ arĩ mayaniko na koguo ndangĩagiririe eke atĩa nĩguo wiki kĩrĩa ndangĩmũbuta wĩra obvious nĩ wagĩire haro yarĩ nene mũno tondũ nginya gwagĩkinya rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgĩra mũhiki na andũ nĩ merutĩire mũno nginya ngari nĩ yathira rĩu nĩ kwanjĩrĩria rĩu nĩ ũhiki ũhiki nĩ wabangwo ngari nĩ ciokire ngari nyingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa nginya marori metĩkagĩrio tu koguo ona marori nĩ mathiaga ũhiki harĩ ahũranire no marori atĩrĩrĩ kai ngari irathi nyingĩ atĩa kari Queen Sheba ũragĩrwo na no ũrĩtũnyitithanio no mũhunjia ũyũ ũrorio ũguo na arĩa angĩ marĩ nao nĩ twagereire ihinda rĩarĩ iritũ mũno tondũ rĩu ona twakinya nyũmba nĩ gwakirwo ũhiki na ũhiki wekwo rĩ niĩ ndituagĩra mũndũ na ndaugire ndigatua onokorwo rĩngĩ we nĩ anguire ũrĩa anguire rĩ he ũmwe
wa aruti ake a wira nindiramenya ona thaa ici ni aranjirorera aruti ake amwe a wira hari mundu wathire akiuga ngamuhunjia ekire tondu tari gwakinya ni uhoro wa bia cio hiki itionekire iria cirutagwo iria ciikiragwo kiondo ni kwari na mburi ciarutitwo 2 tukiona imwe riu riu ni mwarikio hiki riu mutiagithi kuhuruka aya arumiriria ke umwe niwe wokire arumiriria muhunjio akiuga kimoiki nyamuithiete na ng'ani riu ni muhunjio ni pastor mbeca iria mwahotheirwo ni gwatuika ni akua nie ndiari na uma na ndeto icio na nginya muthio na ndire ndacikira mukonde ona ndiui no ni gwatuikire ni ciathie tondu mbeca ni twaga na ni mani ndimwira ndane agongekira kiundu niguo ni ndaciaga haya okorwo ni aya maguraga nao nio maugaga ni moi ni kwari ni ndiui riu ni ni ndiakiriho na gikorwo haro nene muno na muhunjia riu gatagati kanywe na muhunjia ni gikorwo haro gatagati kaitu na muhunjia niguo hau twani na mweri ri itiho ngwiraga riu nyina mwanake akinjira ni arenda mbica ndamunengera ya family akiuga ndarenda ya family arenda mbica iria tuhuritwo na mwanake nie ngithingio ya mbica na ngimunengera riu ni twani na mweri ni tweka hiki ni twathie nyumba tutire hani muni turathie tutakire mbia tuthio kahora tiga kundengeria mwarikia kihikori muguthi nyumba na ni kwagia na bara icio muhunjia ni akiuga maundu mariuga riu muhota kuovercome acha wake ri niwe warehe ndeto na turehera gwi ati ko hindi yo kwari na thimu ri ni ngiahotete kumudambu nigetha ndeto ici tikana twike ati ni ithuĩ turaria niwe barehe niguo arehe ndeto auga uri muhunjia guthiite kuma hau ri muhunjia ni cia mukinyira nake ora mukinyia ri arauga ni ithuĩ twauga na ithuĩ tutiari uguo riu ni kuhurithania riu ni haro yes morio ni marauga ciariho no igo riu marauga ni ithuĩ twauga na ithuĩ tutioi ora tutiari na shuguri tungiamenyire ate uria wina kiondo kana uria ukuire mutikiamenyi uguo nginya hane muni ndoguthie riu hane muni ri ni kanyumba kariko kanyumba karia gakomboretwo nikuo twathire hane muni muguikara hane muni thiko cigana kanyumba iniga kanyumba kau riu nikuo riu kuria nguikara wara kanyumba ri mianyere yariho nginya ni tondu tikanyumba kara atia nginya neighbor ni arakuona Uyurire neighbor ni arakuona aca tiga kuga uguo niguo na riu njuri atiriri tondu definitely riu ri kihiko ni kieru giki wendo ni gukorwo wi iguru gugucoka guthie atia mwena uyu ungi na neighbor ni aramuona no ikara uguo neighbor ndaguga kumucuthiriria ona ndari horo nake ari muhonoku nake na mutumia ni muthuri na mutumia riu riu gutiguthi hani muni riu no kuikara kubanga izo ku utire hani muni turagithie hani muni ku niguo na utire mbia na mbia riu tufia tara mwaheo ri mwanjia guthi hani muni ri mutio kiharona ri na turia tungi pastor no igwa ni arathire na tuo na turia tungi ni turatwika ni tuthire uire utari na ma tondu ndiendaga ni kiria itendete ndiendaga ati gutua ati niguo kwari ni njugaga ngai niwe mucirithania ndigetua niguo kwari tondu ndiari ho onoko ni aguire uru ri ni ndiuika niguo kwari ni kwirwo kwiragwo thaici ona hari ari ni bishop by the way aya thaici ni bishop ani ndimwendete onoko tutitwa miti kuma hindi iyo ri ni ndimwendete to ni ndikona uira wa ati niguo kwari niguo ndire na uma na ati niguo kwari onoko ni kwiragwo ni kwari no ni ndire ho nduanire cira tondu mutuanire cira ni ngai very true riu mwani na mweri ri tuma ha mwani na mweri riu twani na mweri ri haro ni ajia mucie niguo irio ici twaruga tukuria nginya sapa itikaheanwo ni na utana wakwa no ria ndutitwo ni mami uria ujiarite ri ngoya irio ni heanire oko ni indo mundu ndagiuke muhutu acio ni haha ni heanire ni araheana indo riu ni kwanjia kuriki ni araheana mathini atwarirwo mathini arire murio ni haro tondu watoro kwa mathe ari itura ri ni haro
Na handu kunjiraga gwitia mbica. Riu mbica ni yathie ni nderwo ndarenda ino arenda yakwa na mwanake anyone. Riu thutha wa kunina mweri ri. Riu ndiakimune mbica. Ni twaikarire. Tugikara tondu nginya kibandi ndoire ndiku. Ndiari kibandi. Na nginya kibandi ti miaka ndakinyia ni kuhenania. Ngetha njoe kibandi. Tondu ahikite ina miaka igana. Ona ndika ndakinyitie 17 ndio nata ndakinyitie. Yake ya mbica tucoke hau. Niyo ya mbica. Ni ya mbica na inuka. Riu haha riu ndiakigea nda riu ndikiri muritu. Ndaikara ndakigia mwana. Ndagia mwana ri twi ndugu ona ni ndiretwo ngahure nguo. Ni mathi. Nginya nguo ni ngumuhurira. Na kumuthambiria indo. Niguo atwika ndikaikarage guku ndigathukie tondu o kairitu ndikathukio ni atumia na kuu. Riu ndindage hema. Hemathi. Twagitwaranire ngikiona riu haya anga ni hekugia mumenyerano. Arafu ni ndire munegeni. Na ndiretwo ni muciari mpole. Riu uri ari uria ni aragia. Nake wega wake uria agenagiria ndari ngoro. Wamwika ni hau noko ni bituko ni eke hau. Ndaike ndari hau. Niwe wiko. Niguo. Riu ni twagitwaranire. Tugitwarana riu ni ndagia mwana. Na ndwara mataneti ndoka mwana kunina mwaka na mbica retagia yake hau ndona njira. Mbica ni ndiamenyire anjirire ndaga kumiona amionage. Na ndarenda yaku wika. Ndarenda itu na family arenda itu na mwanake. Ya nyumwe na mwanake. Gikiwa to ni muciari ni ritingeneana mbica. Ngikineana mbica. Haya no agia mwana. Ndagia mwana ni ndatungatwo mweri ni wathira. Ne ukuhiuhio wega. Hede ori. Ni akuhiuhia wega. Na tuikare wega. Na tuiguane muno. No mwana gugikinya kiria ri hede sister iniru ni ikaraga ku. Ni sister iniru na keri mari andu aria agukunya. Kogo rimwe ni arathi agatwara maundu. Agatwarira mathi. Agatwarira mami wao. Nake mathi ri he undu rimwe angenagia tondu ringi ni ani supportaga. Riu ha okire haki hana tatwamba kugia undu tofauti. Riu mwana akinya mwaka na mieri 3. Tukiakajia kugia tofauti tamenyire. Tondu nuona andu ni andu. Ringi mundu ni agukaga kwiro mamu anyu arauga nawe okaria. Nake agakinyiruo. Ona riu tukianjia kuhana ta turare manu. Tugiikara turemanitwo gacagacaine yo ri nigo gwatwikire higi ni ndathi ngithi kwa brother yakwa muthenya umwe. Brother yaku. Ndathi ri kwa rucini. Riu brother yakwa araikara ku. Araikara itura riu ndari. Na ntwaiguanite na mutumia muno. Mutumia wake. Riu ni ndamwiraga tu maundu turia ndiragerera. Mara ni wiguire ndahe mutumia woka akanjira muthuri guori ira ndiramakori au mawira ndiramukorire mena muhiki fulani kiharo. Nona? Kiharo magikate. Riu ni undu ndiakinyagira tondu nani kiria ndekite ri ndiari wa kwenda kuheo ndeto ndamwitikitie. Uri ongitikia mundu utangiciria mundu no wagwiki undu. Koguo ona ungiokire wirwo ri ni ndetikitie ndagika. Riu mutumia ucio angiamunyitire no wanjiraga agoka akanjira riu ni ndathia kwi mutumia brother yakwa ngamwira ngai kurathi no gwika ati. Riu ngwiciria o hau no ndanjirie kugia stress. Arafu oko ni brotire ndaikaraga ri twaikaraga Kabira. Nino ndari Mugikuyu. Twaikaraga na Turukana na Githii. Ikamba na Ndi. Koguo ri tondu ni ndari bidii ya maundu ringi oko nita kurima ntwari magabiu ri. Koguo ni maturagwo ni muikarire uria ndaikaraga. Riu aria twaikaraga nao brot Kabira ici. Koguo no matwaragira mathaini ru kana muthuri riria tari kuo ndeto. Niguo. Riu tutikire guku. Indi yo ri ndauma kwa brother yakwa. Ndakinya arekera haro anyumagaria ri. Akinya makinya tatwendi ri ndina mwana mugongo. Ni no kugwa ndagwire thi. Ni mutumia brother yakwa kumagaria. Riu twatigana ri ndina mwana mugongo. Ngeringa thi. Niki? Ni ndikumenya ni ndagia thiurura na ni ndagwa. Na kere kwa bahati ya Ngai ri agiciria kwihugura agikora ni nguire.
Agĩũka akĩnjaũra mwana kĩndwara mũciĩ na agĩtuĩka ndarwara agĩkora ndigũthambĩtie indo rĩu nĩ athambia indo andugĩre tondũ agũtwara nginya mũciĩ rĩu nĩ andwara nginya mũciĩ twĩcirĩtie nĩ ndwari ya thikũ ĩmwe igĩrĩ mũrimũ no waneneha nĩ twathiĩ nginya ndakinya nĩ gũthiĩ thibitarĩ tondũ rĩu nyina nĩ okire agĩkĩrwo ndiraigua wega mwanake agĩũka agĩkora nĩ ma agĩcoka wĩra-inĩ nĩ gwakinya nĩ gũthiĩ thibitarĩ twathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ ngwĩre gũtirĩ mũrimũ ũroneka ndio nĩrĩo kanca ciarĩ igũrũ mũkingo nĩ wathimwo kila kĩndũ gũtirĩ mũrimũ ũroneka ĩndũ ti ũgĩikare weterere ũhone nĩguo ngĩkwĩra thutha wa mweri kana wiki rũhuho rwandwaraga nĩkĩ ndingĩahotire nginya kwĩhanda nĩ kũhĩnja nĩkĩ gĩa kũhĩnja ũguo ngĩrĩ mũrwaru na ndiramenyeka mũrimũ na iroto iria ndĩrarota ũtukũ rĩ no mathandũkũ marĩtwo raini nginya ngorage handũ ndĩraririo kĩroto-inĩ ngerwo rĩrĩ nĩ rĩaku ithandũkũ hĩndĩ ĩyo mathainĩ rũrĩ nĩoka ndiganĩirio stainirwo ekuo nĩ ndiganĩirio haya mũtumia brother yakwa no nena gwake nĩ aruga anoga nĩguo tondũ nĩ kwahũra mweri ndũrahona na ndũracenjia na ndũrarĩ ona warugĩrwo haya mwana arĩ na pecihũire hau nĩ irenda nyũmba nĩ nungire nĩ irenda kũhũrwo mũndũ ona ũrĩu rĩu makĩnogire nginya neighbor magũtahire nginya maĩ ma kũrugĩra manoga mũrimũ nĩ ũroneka mathi nĩ agĩũkaga rũcinĩ no karĩ ahingũra mũrango akanjũria Wangidi ũrĩ okuo ngamwĩra ndĩ okuo mathi Ngai nĩ egũgĩgũteithia akauma agathiĩ o ũguo tu makĩnogire na gũtiramenyeka nĩkĩ kĩrakũria ndathire ngĩthiĩ nginya mweri wa kerĩ ndanyua maĩ ngatahĩka rĩu hau niho hatuĩkire no nginya njokio thibitarĩ nacoka thibitarĩ rĩ nĩrĩo ndathire ngĩcemania na mũndũ watwarĩte baba wao thibitarĩ ndamũtwarĩte thibitarĩ nĩ akuire amũtwara mocarĩ atwarĩte baba wao mocarĩ mocarĩ wathiĩ thibitarĩ na ndwarĩtwo thibitarĩ na mũthuri ũyũ twĩ nake ndarahota koguo nginya magũrũ matirathi mũthuri ũyũ mwĩ nake rĩu nake nĩ ũrĩ rĩu nĩwe rĩu mũthuri waku rĩu nĩ aremirwo ndangĩndiganĩria onokorwo ngoro ndĩrani rĩu kwĩ mũndũ ũndũ wĩkaga nĩgetha ndũkanerwo nĩ watiganĩirie mũndũ nĩguo ũguo areka ũguo ehereire tondũ rĩu okorwo nĩ ta haro okorwo nĩ kwagĩa haro rĩ tũgiane nake no arĩra mamu wao na rĩu nona mathiĩ we ndũgũkorwo ho kĩikaro kĩrĩa kĩrĩ ikaro we nĩguo mũgĩcemania rĩu no ũyũ rĩu tũgĩcemania no ũyũ twatwara baba wao mocarĩ akĩra mũthuri nĩkĩ akĩmwĩra mũtumia rĩ ndaraigua wega yarwarire mweri na kĩndũ kũhana akĩmwĩra rĩu weciria atĩ kũmũtwara kwa mũbĩa tondũ gũkũ kũnjenũrũ kwĩna raini mũthuri ũcio rĩ akĩmwĩra tondũ ndĩna baithikiri rĩ reke ndĩmũkue we ũmũnyitĩrĩre na ndĩmũkue ngũtwarithie kũu kwa mũbĩa aya agĩkĩngua agĩkĩnyitĩrĩra tũgĩgĩthiĩ nginya kwa mũbĩa twathiĩ rĩ kũringana na ũrĩa ndahanaga rĩ sister twathiĩ marora mbica rĩ makiuga gũtirĩ ũndũ marona makiuga matirĩ ũndũ mangĩhota tũcoke kĩmũciĩ nĩgetha tũmenye ka thĩna wĩkũ wĩ mũciĩ nĩ ndirikana nĩ aheire gĩtawa kĩmwe kĩarĩ gĩa pink sister ũyũ akĩnjĩra reke ndĩmũhe gĩkĩ nĩ gĩa kũmwĩkĩra hinya tondũ ndarakĩria kĩu nokĩo ndaheirwo nĩgetha athiĩ mũciĩ no harĩa he handũ ndariganĩrwo harĩa mbere thutha kĩhiko-inĩ nĩ ndahika nĩtirĩo ndagĩa nda ndagĩa nda ndĩna nda ya mĩeri 6 niho no ngũĩ-inĩ mũthuri nĩ anjoya nĩ aningithia thĩ nĩ ndagĩa tarĩ braki no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ bani rĩu nĩ ahũrwa anduta ũrĩrĩ angũthithia thĩ ndagĩa kĩ braki niĩ kũrĩa ndonire ingĩteithĩkĩra rĩ tondũ ndirenda kwĩra brother ciakwa
na ndirenda kwira kanitha nigetha riu ndirenda mundu uria ingira utekuta samba sadetwo iriku riu ndonire akirisha njirire nduge o gwa cucu riu niguo ndathie gwa cucu ngimukora kimuhe rugano uria kwari akinjira mwana wakwa reke ngwire nie riria ndaiguire ndamenyire Friday uhikio gikwo Saturday ati kuu nikuo wahika na nie kone doritio ningiarugametie ndungiahikire kundu kuu cucu wanjira ndamenyete ukihika amenyire Friday kuria ndirahika niguo erirwo arahika kwa bari fulani akiuga mutumia ucio riria twaikaraga Nyanyuki gukagwo akua ni anumire ciugo ciari ndito muno tondu ni endaga hikio ni baba wao ndi wa keri akiuga nuwono hiki ndiokire nikio ndaneanire ngimwira ndokire nikio ndaneanire ndeto icio reke ngikwire nie ndaikarire nacio ona ndierire mami ona njira na kinjira uria ngukwira ndikuga tondu wahika no ku ndirona ugiikara no ngigakinya no wanoga nikuo ume ndukana foso ni mundu ucoke akijira akihe 150 akijira thiugure kirio tari riu nirio ndacoka hau ni haha thibitari ni werwo muthie kimuci uguo coco ni ambite gukwira coco ni ambite kunjira uria kuri haya riu haha thibitari ni ndero njoke kimuci riu ni ndacoka muci riu niho gwatuika riu mami ri riu ni monire riu gutiri undu ungi riu mami no guketa ari kwiohora yani uria ungiuka riu mwana ni arwarire no ruo riu ona mona no mamuriris riu mami agiuka oka ari mami ni anyendete muno tondu ndana kondi murwaru kuma unini wakwa akanyitirira ndana mugia na ni njira Ngai ni thengio ni gukorwo muoyo amugia matuko maingi riu mami ni agiuka riu ngikira mami ri kuringana na haria ndakinya ni ndirona ta nguthia na riu uria ngwenda ni ndakua kioro-ini gitu uthike hau tu murimu we no na wa gutindika riu ni ndona murimu tarakioneka na ni urwarire riu o hindi yo mami ekugu ri nirio guokire riu gugituika ahunjia ni meguka ndu wa maguta ahunjia riu kumuthia kanitha ndu wa maguta uria wambire gutumwo ri ni ngimwira ndire tayari kuhakwa maguta ndire tayari kuhakwa maguta urahakwa maguta wiki atia tondu riu no gwatuika riu ni kwanoga riu andu ni mona riu ni ndwakinya muico riu ni gukua tu urahakwa maguta okue riu mundu ndagikinya muico ni ahoheirwo ni kwagire otherwise riu tari kuohorwo riu riria matumanire ni uria watumirwo ri kuringana uria njire ni ndamwirire hakwa ndire tayari gukorwo ngikate ngihakwa maguta niguo ndamwire ndire tayari kuhakwa maguta ndamwira ri we no kuma umire na ngimwira Ngai uria njui muoyo na nie ndirakwa ndiratura muoyo ndahage mawiko ma Ngai ndiaikarire ndahotire ngiona riu ningi ni ndanjia gukira gwika tu maundu ndata guthambia indo no ko ndire na hinya riu ni ucokire mucii ndi mumire thibitari riu thibitari ona tutina koma nitukire riu no igwa no o hindi umenye ndari murwaru o hindi yo twi hau ri he handu twathire gwituika no nginya ngurirwo kindu ingiruma ngeria kana nguru aire tu mari hau ri ngeigwa mera na atiriri muthuri o mutunguri tukiikani ari muceke riu ni ndakirugirwo riu agakitunguha gukira muthuri ari muceke muno riu ni atunguha riu ngeigwa ire tumera na atiriri riu muthuri uyu ri areririria mutumia uyu na hana tena mukingo riu ni uria uhoitire nguo wekira irathi nguko nie ri ndiaririe no ni ndakinyire mucii ni ndahoyaga tu Ngai ona hindi ndauma thibitari bado mathanduku no ndamona gutire riu mami ni ainuka gutire mundu uroka riu metereire o muthenya wakwirwo mundu ni ahuruka niguo tondu riu magiguteithiria manoga raia ya guteithia yanoga nginya turukana icio ciathia ikerana na kuu
huyo mama tumemsaidia, tumechoka. Sasa ni yeye na Mungu wake. Niguo. Ni uria ugikiri ati. Riu Ngai ni agiteithirie ngithie uguo. Ngihona. Niguo. Na ngiukira. Na ngicoka ngianjia guthie kanitha. Niguo. Ni ndaikara ni ndani na riu mwana ni akinyia miaka 3. Riu no wahona no wacoka wega. Riu ni ndacoka no mo. Ndacoka muno no turagiana na muthuri. No turarua. Riu murorania ki? Muno na twaruagira riri ahiki ti undu ungi. Ni mundu wa ahiki. Ni nderwo ndoka ndamuria ni baba Njuru. Na riu ni ahiki akanitha kani ariku? Ringi ni ukuona ringi ni magire social na mundu wana kuuja. No wana kuuja riu mundu as mundu ekuhonoka riu atuaga ona wakorwo na muhiki no kumaniriria. Akiona uria maugaga maniriria rugendo-ini. Riu ni ngo ndakimwiraga ati he gwe kumaniriria kunge urikora no omiriria fi. No omiriria fiyo. Mundu wa mwiro uguo ndakwenda. Mundu wakwa riu ona ni he handu ndakinyire ngifacana na muiritu riu uria wari ho ihinda riu. Medu. Riu ni ndagurirwo thimu. Thimu ni anengerwo. Riu muhiki ucio ni aneo thimu. Ndatunywo thimu na ni ndarakara ndainuka muhiki ndakora ni oyete thimu. O riri ndacoka ri ni ekwira muhiki ni njokete ni oka mucie ni angira mwana na miaka 3. Ni angira na hindi yo ri ni arauga ni aroka akera mami nderitwo ni mami witu ndigane nake fiyo. Areritwo ni mamu wao atigane nawe? Atigane nani fiyo. Mami akimuria atiriri wahikiirie mutumia wahikiirie mamu wanyu kana niwe wahikiirie? Magikiaria ngirwo ni gucoka ngira mami ndiracoka hindi iyo. Na ngira mami ni ngwenda uririkane undu umwe. Ni ndakwirire ona ndaugire hau. Ngimwira ngira mami ni ndakwirire mundu uyu anjirire akanjuraga muke mukore mungore rungu nugite. Niguo kwirite? Ni gubutha. Ngira mami ni uririkana hindi ndakwirire ndina mungai nyimbite ngingo ni guitwo ndaititwo. Riu niho mami amenyete. O uguo tukigiana tondu nani ndari andu aria riri wa mwiro nduri aya ni andu akuhiukirwo kwao na ti ati undu mungiaririe kahora no nginya angiaripukire ni ibaigwe. Riu ni ndamwira nduri twambicanaga muno. Riu ngira mami akiuga ni aherana ni aherete. Ngirwo ni ngugicoka na ari muge muno tondu angiokire no nginya ethe kotoni ya indo na ngirita ici. Koguo ri ona kuringana uria ari mukiriri ona mami ni ona gata kaingi tari ndiramuigire. Ciari kada iri taragia? Ndiramuigire ona ni ungiokire gwitu akiri uguo. Ona nginya umuthi uyu tondu andu ni moragia kiria giatumire tugatigana. Ona kuri mundu ungira one ni maheni uria tari itura-ini riu. Niguo. Na kuri andu mamenyire nima uguo niguo kuri. Tondu kuri andu makicuhudie nginya aikia cio na andu. Riu ni akugira. Ni ndagirwo ni twacoka. Rucine ri ni aukira muhiki ni ndiracokire wa thimu muhiki ndekomenya. Riu ni njikarite thi ri ndonire muhiki okite na mucene nyania ngioka rucine akiingira. Nduge ndio muthuri ekuo? Ekuo. Bedroom na ndi sitting ni shai ndiraruga. Kanyumba karia kena mianya? Kanyumba karia rundi akihura makotoni. Kanyumba kanini kaiganagira ngaite cigana na karia kangi kaiganagira gitando. Muhiki ni oka na mucene? Ni oka na mucene na ikara ndamura karibu ikarathi. Kwa bahati ri thimu iria nyitete na ke na guoko thimu iria yaku we ngeti liari hanya riu ngietera marikanie makiaria. Akimwira ga ntugugibanga na ndiye magibangana gatia. Riu athi nirio ndarutire ngoma riu ngikimwira atiriri ino ni thimu yakwa kari ka motoro. Mwira no ni thimu yakwa uhete mumara yonyu. Ni twakinya muiretu ni agithie tondu office yari mururi wa ku ni atambulikanite. Muhiki ucio? Ni twagithie ni twakinya ntuguthi mugunda. Tugithi mugunda ri muhiki bado no arafuata mwanake. Muthenya uyu? Riu ni muthenya uyu ungi tutigugithi mugunda. Hindi no wa mwira thimu yako hete mumara uyu uguo? Ni tuguthia mugunda. Tugithie mugunda kundu ndakomborete. Twathie tugicemania na muhiki uria okite ihenya. Ngani augire atia? Ngeterera
Tera mwanake akirugama ngikora muhiki ngimwira nginya thimu yakwa ni unetwo hinde ndeirwo 500 ngimuria ni arendeirio 500 ngimuria 500 ni ndiramigurite oguo akijira uguo nigo thimu ndirendeirio ngimwira umaraya waku ri ndukarehe gwakwa we ni waremirwo ni gwaku uikare gwaku ni umaraya waku ndikwenda ni twagianire mwiritu ucio wega piu na tungiagianire no nginya ingiaririre na no nginya mangiakorirwo merwo no ndihuru no nginya ingiahurirwo ati mangiakorirwo ki tungiagianire na muhiki furuge muhiki no nginya ingiaririre to no nginya uri huru riu hau ri niho ndathire ngira pastor ni pastor ni endire riu uyu ni athie ona neuma ni athie kanitha ingi riu uyu wa tunyitithanio hiki uyu wa munyitithanio hiki ni riu ni aumire kanitha riu ni twaheo ungi mwaheo pastor ungi riu ngithie ngikimwira mundu uyu waku ri kuhana ndamukorire wabici akijira na tikumuigirira ndionaga hana uguo ndauma ari nirio aririe na mwanake akimwira mutumia ucio waku ri enda gutuhurithania nawe ru pastor ni wewera muthuru waku arenda gutuhurithania nawe arauga ninge riria nake muthuri ndari thiri akijira na muhunjia njirire we kindu kiuru ndagutuhurithania ngikimwira ni sawa nitwaikarire kanitha ndari wa worship na ndari intercessor wari wa worship na wari intercessor muthuri nake muhunjia na muthuri nake ndarakihunjia riu ona ni rimwe ndakinya ngathie nginya okorwo ni ta mispa kuhoyagwo ndathia nginya thiko 3 kirima ngurunga-ini kuria Naikuru koguo ndari muhoi riu nigetha njuke ngorane na kiundu riu giki kianyita kinene ri riu haha ndaigua riu ni ndingikiririria kihiko ri muhunjia mwe ni atumwo kuma Karau no kakuria wakinya ni kuhoyanira twarikia praise and worship ri akijita uri andu mathia oltako kuhoerwo akijira Ngai ajira wewe ndungata nene muno na coka ajira ni ugucemania na igerio iritu muno na riri gukuthengia wega-ini wake no Ngai no agakua na pastor ni ngirikia na ndagwa ri akamaguta ndagwa ri akiuga joy wori ngindahoirwo maito maigana 3 reke ngikwire na muthikiriria wakwa nie ni ndahoerwo thutha wa wiki niguo kiundu kia yumiria kiundu kiriku muthuri ri ni ndamunyita na mutumia wari murata wakwa ukumanyita atia kana guguthia atia nie ni ndathie Nyeri twi gathering kwao Nyeri mwathie Nyeri gathering kwao kwa muthuri twarekana kwi mbembe cia ikumbi ndirikana ciari ngunia either 59 hau ndamwira endie athie kundu ethe broti na ndagethe o kuu area yo turi ya kugura to ni mwarimaga ni twarimaga muno ora ndari murimi muno ona aria marathikiriria meku ni moyo ajira ni athie na ngamuhurira ngiuma na kuria kanjire Karau ngarira tuokire nayo ri tuokaga na brothers yake na mutumia wake mukiuma ku tukiuma riu tukiuma Nyeri gathering ni moka gwakwa riu mumenyire mucoke riu tucoke Ng'arua okay riu brother yake ri akiuga atiriri kiu Ngai reke inde mwire andu a nyumba emwe ri matiagirire matwarane ngari emwe kwoguo ri wagirire wehere amwe mathi ngari ino na ari engi ino na Ngai ni mwega Ngai ni aharagiriria mundu ni ngari ira ndaingirire ri iria umokire nayo ri yathire kigaragara no bahati ya Ngai matiakuire na matiaguthirwo nie yakwa ri igikinya ne yokire na ihenya muno ngimuhurira thimu ngimuria ndurira makara ona twina mundu haha wathi kunyonia bro ukihurira u ni muthuri tonde nda tucemanie town kaige ni twekaga shopping itu weekend ta Sunday uguo ngindwekaga weekend tugathie mweri yani twikarite wega tutingiwa tutiaikarite na hindi yo tondu njirire muraikara nyumba ina marimari ni mwathamire kana uthie nyumba ni twahurira nyumba ni twaikarire by the way nginya kundu wakinyire o bado tukiendelea kulima tukigura broti o riu ni nyumba mwathondekire ni twathondeka tondu yari ya gukombora kana yari ya gukombora mukimitho
na ndirikana nyumba ĩyo twakomborithagia 300 koguo ile igere twakomboraga 600 handu ha guthama muonire mu mithondeke nyumba ĩyo tu mithondeke tuikarage okuo twikarire mĩaka hakuhĩ 8 haya tucoke haria tuma riu ni mwa communicate na thimu akwira ena mundu rathi kumuonia broti ni ndo communicate na njira kwe mundu rathi kumuonia broti na ndamwira ni sawa agithionio no thamiri yakwa ri ni ranjira he nundu nitaigua he nundu tari mwega riu tuuma Nyeri tuoka ri ngari ikiuga ndikuingira town thiini kuingira ko kuingira Nyahururu ndikuingira town thiini eguthine hari stage ya mairo 4 ithinguke oguo nigetha yuke stage iriku iyo riu o hindi no twi ngari ni tukite ri ni ndiyo ni atia hakiri cia njirire ngiciria ndore o hau githaini ri ni hari lodging cie hau iguru riu kuri hindi yo Nyahururu githaini ngiciria ndore lodging cie hau ndarora lodging ri ndonire muthuri maukanitie na muhiki uyu ri ni muhiki wene na muhiki aigatwo ni gutwara thuruari cia muthuri na thogithi kwago aigatwo ni muthuri wamenya naki kana ni waigua muthuri ni auga ona ndaiguite akiuga na riu niwe moyana na nduka guthukia muno ri muhiki uyu ri ari na mutumia muratawe koguo mutumia ucio muratawe ri ni muratawe na ni murata wakwa okaga kanjira ng'ania aranjiria aramiki juicini nginya onane na muthuri guo waku no igwa ni agutumanite na ni njirirwo aramiki juicini nginya monane na muthuri waku hindi no wamona ndamona wamona makiuma lodging ni mokite lodging manyitanite no reke gikwire undu wa Ngai uko wi muritu na kwihoka Ngai ni kwega haria ndari ri koguo ti handu angiokire na ahetukire haria ndari na ni aranyona ni uyu no ni arakuona ni aranyona no Ngai akamurigithia ndaranyona tondu na ndangiciria no ukorwo ku arakiuga ndi Nyeri hindi yo kana ri ni kauga riu ndi na kana ka keri kairetu riu kauga secondary ni kauga mam dadi ngikamuona ngikera nyamaza twabuatana na muthuri ndi na bagi na mwana agerera riu tondu no acuka ngari riu ni ngari ndi aikinya mwisho ni ndauma ndi maumite thutha magathi makanyita na makangana ndi thutha hindi yo ri ena tai na thuti ndagukiumite kigongona-ini riu service gutongoria ni Sunday atiriri ni Sunday aumire kanitha athie kwari Sunday ni na hindi yo uga ena appointment athia konio mugundu broti ona nderera muhunjia kuri athie riu no ndagithie twatwarana ni ona reke ngikwire reke ndiarie ni hakwa ndiahota kwira andu maundu maria ndiragerera koguo ona kuma gwakwa gwa kihiko andu ni mabremure muno tondu ni ndingiahotire kuruta no ni njui kiria ndageragira riu ni ndamuma thutha agera kundu ageraga kundu taumagirira mathanduku-ini riu tinjira aragetha ndagacemania na mundu umui haria marugamire niho ndathire ngiiga mwana ngiiga mwana athi ndakuona ndagukigo nginyi we ni anyona ni ehera mwana ndauga ndera mutumia mukuru wendagia itunguru hau stage anyitire ngikora muhiki ngimuria wathukia gwaku riu ni gwitu mbeca iria turarimira ciana ni cioroka kurira guku ngihura ruhi muhiki uko ni kumura ruhi mutumia uyu wari haha riu muthuri ndakiona riu ni kweha ni amba kura na hindi yo ndamba kuria muthuri no we mwenake acoka ehitha ngeria na mutumia uria ndakora riu akira muhiki Ngai mama ni ukite rehete thina riu gwika atia he bia nyambe nyume keisi ngaki undu na ndari nginya bia muhiki athakiri na mundurume no we na mbeca riu riu ni ndamu riu gitwika na ngimwira bia iria wendirie mbembe tukayane na gatagati we othie nie thingere mwana wakwa kumania hau kihiko giakwa nawe ni giathi tabu tucoke thutha hatiriri wahura muhiki ruhi guguthia atia muhiki ndakiura ni twatigwo na muthuri nake ukumunyitira kona wanjira ni akwambite kuhana tora ni agucoka he hada ndarugira haria riu ni tweka uhiki tweka ri ngeni na mweri marriage certificate ndigutiari niki ni urire
no we nayo gutire ramenya kuria yathire nginya umuthi ona ndiui ndikane yone kire ndingimenya. Okay. O hau ri ni ndathie bafu ni ora marriage certificate bete ri ndathi gwithamba bafu bete ni ora mwani na hida ligana atia ndani na certificate yora mweri umwe haya bete nayo ndani na ta mieri ire ndiora ndageria gwetha ni ndingikwira na kabafu kari kanini ndageririe gwetha bete yo nginya kundu ingiingira ndangimiaga na ngimiaga mutingiagia thireki reke ngikwire he undu itangiekire tondu kuringana na ruo ruria rwari ngoro yakwa na maundu maria ndagereirio nie ndakinyite nginya mwisho kundu nginya gwakinyite ngona ta ingio hatwana tu na ndiohe tuthi twiikie rui rugano ru ruthire na muthenya umwe ngiukira na ngithie ndakinya na hau ri ngiuria ndauraga ciana ciakwa ndige mundu akiriara thikire nene ndio ndacokire ngiuga ni ngukiririria no ni ndaugaga o muthenya uria we ona ndirakiririria no muthenya uria ngamua ni guthie gutigako kwiri bathi niguo ni to certificate ni yakiura certificate ni yorite na bete ni yorite haha tucoke haha mwi haha cini nino ukumaga Nyeri ni ndakiuma uramwira mbeca irio urendirie riu tugayane akajira ni ari ha broti ndetere rai maratathi meku nginya muthi uguo riu akwira ni ari ha broti ndukura riu ni nderahurira brother yake ndamwira uria kuri na muiri wakwa njira atiriri ikoguo tiga gutinda ugithie reke tuke turoka gwaku ri na turi ageni aku ri tuke twarie ti aria maririkaga riu ni ruo ruria ndari na ruo ngoro twaumanaga thutha tugithirege ni athire shopping ngamwira no kahenania ugukite kuhunjia ati we muhunjia uyu na no maraya guku nginya ndo mandaraga makona riu ndahani ta mundu wa guruka ni ruo tondu nuona gutiri undu muru totetikitie mundu no eke undu kana witikitie mundu acoke umukore agika undu na ni wiragwo ni ekaga ukaga gwitikia ni ndari na ruo ruingi ngoro ni undu wake ni twathi ngigura indo ngiinuka matokite ni twaranirie nake no gutiari thayo igo gitwika nginya ni tukurua moka tukiaria ngikiririria ni undu wao tuikara thiko ta ithatu ri nirio muhiki ahurire thimu muhiki uria riu uria ndirahurite ikofi akijira ni uririkana riria wahurire muthuri waku ukimwira urenda irio irio hindi yo yakoretwo yauma twari nake kinamba kinamba ni urakiona githinga arua na mbeca iria akwiraga agurire broti ndagurire ona ndari onaki aranjira ona arenda gukuingata ahikie ndimurorere ciana ngiheo ndetoi ngimwira tondu hindo ndaigite gasaruni ri unoko ndio igutuma ndandika mundu ngimwira tambe otige ndikanie na customer nigetha twiki atia twarie ti customer ndarikanagia nake ndathia haria arutagira wira mwiritu ucio kana muthuri Ithi ngihingurira tondu ruo ndari na ruingi ngoro ngihingurira thimu ngimwira aria na maraya maku gikira loudspeaker ngimwira haya ni mana customer ina ndarikia ai ta herugano ru undaririe wega muiretu ri riu akenjia kuheana rugano uria mbeca mariaga uria eragwo ona muthenya ndaramenya muthuri haha ndaramenya ona muthenya uria nderirwo ni nguhurwo ni ndahurirwo na nima ni ndahurirwo na ngiumirio murango uria ritwo ni ngaumirio riu enda guthibitisha na ngimenya nima ni amwirite tondu nginya irio amenyeire kundetagia irio na matiari nake haya mbeca ringiro ni ciathira muiritu ahuragira ndimurekere tonda mwirite haria ni tugacemaniria either we uthi njera kana ni thi gicoka ngiona ni wana tondu ndiriyeti ndangirwira mundu ni ngitigana na muiritu riu mundu rumene oire thimu akiruma muiritu akimwita maraya maingi muno riu makiambia magikirumanira thimu-ini riu makirumana na muhiki thimu-ini muhiki akijira uria wothe amwirite muthuri akiruma muiritu muno muiritu akimwira ndukanume uranjirite ona ni urenda kumuingata ndere ciana na ukijira ni ukumuhura na ndaiguire ni wa muhurire niguo riu ngiuria muhiki ngimuria atiriri riu eri ukwenda atia
muhikiru no amuririo uguo thimu-ini tondu ni uria nguona wega ri nguona ni uke o uguo reritwo uke no ti ciana ciakwa mukurera muguciara cianyu ni ciakwa ndirathi nacio akijira we arerirwo gutiko ndingithi na ciana riu ngira muhiki riu we ri urona wega ni atia ndugiuke murere ciana muhiki we akijira ndangiuka niguo kurigana uria amutambura ati ni mumaraya na ndaramwirite we ni mumara ni mumaraya tondu muthuri ni eta muhiki mumaraya tondu amwita mumaraya unona muiretu riu akitiga akijira ndimurekere ndagacokera ringi na maundu macio ni ani riu muraririo haha thimu-ini ni ani ari haha ndio ndarakarire thukite athukite muno nginya kijira ni nguma ndifuate muhiki ucio kimwera ni ri kuria muonaniire ri na kuria muthia gukoma ri kuria muriagira mbia ciakwa ri o ndagetho kanjira wina thiri ukendia mbembe ukauga wina thiri nyahururu ikathire uyu tathiraga niguo riu tugitigana nake uguo muiretu ndacokire gukaria muiretu agikira riu maisha tukianjia ningi kwenderea na maisha kahora kahora ndio no turafurugana bado na ndahiukira ngamuririkania niguo o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ muthenya ũmwe rĩ tugethete ningi akĩnjĩra ena thirĩ ngĩmũria thirĩ wa anga wa mũndũ nyahururu reke njoe mbeca ithiĩ nyendie ndĩmũrĩhe iria igũtigara rĩ tũke twĩbange na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa athiĩ rĩ nĩ ndĩreciria nĩ thirĩ nĩ kairĩtu onete kena gĩtambaya maigĩte ndũgũ kena hau rũgongo rĩu riu tondu ni ka mundu wina mbia ri gatira kenda kuria biu rĩu andu makianjia gu sense kwina undu na ni ngonaga matharau ringi ni ararire ndanoka bamuria ringi ni ngona nginya ni ahenanagia ati ni TV arari nayo angarekaga atia marangathire kubroka ki na ti broka riu ndaika mutumia mwendewe wanjirire reke ngwire kuhana ngimwira wina ma nimwira ni kuhana atia riu mundu waku ri ena muhiki muhiki uri kwana ha rugongo ngithie ngimukora hindi yo twina nginya riu M-Pesa twiga M-Pesa itu ngimuria muhiki uyu ri niki gituma muhiki uyu oke haha na riria nyona afuraga na agakira kijira ehe makoro na mundu na muthuri ungi oka mbeca ciake itigagwo ha hindi oni ndathie saruni ya mutumia brother yakwa ndathie gutumwo njuiri muhiki ni ndamukora hau ni mararuta ngurubu akauga ndathie M-Pesa kwa Wang'ondu kugira mbeca no nie ri ndimenya atiriri M-Pesa no yathio ri ni kwe muthuri yathie gwika atia yathie kugira mbeca ici ciragirwo M-Pesa yakwa riu tondu ndibari na M-Pesa na ndiramenya agithie na yuka na mbia oka na mbia ri ngona marorana na mutumia brother yakwa ngona magitheka na hindo mutumia brother yakwa ndekunjira ona ndarenda amenye no we ni aramenya uria wothe guthia na mbia cia ngurubu igira guku ni ngikira ngonaga ni gwakinyire handu utuku ngona muthuri ndarenda gukoma hindi yo ri ona mwakinya ni toro ri ndari na wira waku ona ndaika ya mushara kwira atiriri ndireciria uria ingihakanio riri uyu na cumai mundu akomage mwena wake riu ni anjia kuiga miringiti nginya gikinya handu riu ningi ngita nyina tukiaria na mami witu wira uyu ahanite ngimira uria areka wothe ngimwira riu araugire arenda kutumirira uriri mundu akomage uriri wake riu areka uguo ni undu wa muhiki uria riu ni anjia gucati nginya thaa 8 ndegukoma yori toro wona woka wa mwita ri kanjira we ndiri na wira waku thio gakome ni ngikoma thimu niyo yari kindu kia mbere kwamba riu ni anjia guthukia matwarana na muhiki muhiki o sade ni arenda gutwarwo mahape ni mathire kiruru moi ngai mathie no maricemania na mundu unjui au kakanjira jemanire na mundu waku na ng'ania ngimuria wina ma
akenjira ndi nama ni gwakinyire handu riu ni twanjia riu ningi haro ni yanjiriria ni sadi ndiramugiria ngamuria riu nduguthi kanitha uguthi kwi mumaraya ni gwathie irikana gwi sadi ndakururirio mahiga twaitite nja tondu ni kwagia ndoro ngikururio ona irema icio ni tuire guku maguru na akinjira ndathie gwika iretu gakwa karia nyendete niu ni ndamugiria hede ni karutire gitambaya na kagianda riu ni kagianda riu ni ona ati kumenya ati nima kwari riu ni njuke njitikie ri ni kuona nda nene aya ni riu ndani anene ha riu ni majia riu ndani oneka riu ni ajia na ni arera nduni yao riu mwiritu ni arera nduni yao hede yo mwiritu ri arathomithia ciana ciakwa private kuria ciana irathomera nikuo mwari ni mwarimu kuria ciana ciaku irathomera ni mwarimu riu kihoni ri giki gikuru ri ndie niki kiagite ndikane mathabu kiagwite kana ni atia gekite akoya mwana na cukuru yari nidikana yari ya mufia akahura mwana waku riu mwana ahurwo mwana atunda mwana gukinya ri akigimuria nini kijira ni tisha amenichapa kwa nini ati nimepiga kelele anga sijui nimeanguka hesabu wara mwana ule ibete kimenye no ti police case nguhurira mufia ikihurira mufia ngikimwira gicoka riu father unwiri ciari cia gathoreki ura warugamirire ngimuhurira ngimwira mwana uria huritwo ngithie cukuru tondu mufia ni akinyirire ndeto icio riu haria mufia akinyirire ri muthuri ori ewire ndigano na nie ndi maundu maingi muno ni fitina ndirenda mutumia afuto ndathie cukuru ri ndia kinjira hurira mufia ringi akinjira ni uwi ngimwira ndiui mutumia ri atwikire muiruguo atia riu no akwira riu ni hendi ona ndari ni ya murumeguo odo riu wawite mundu ni ahorera riu mutina maundu ni reke ngikwira mwiroreri wakwa ni reke ngikwira ni ndaiguire ruo ngoro ndariraga magathira mutwe tondu ndiakirite ngeciria undu tocio riu ni gwakinya brother yakwa nioka ni turuire muno mutumia ndahete gitio hau ngimwita ni undu murarwa ni undu akairitu gaka akiugia atiriri arenda atia tuikarite metha-ini tuikarite aguthire metha akira brother yakwa ndiramwenda ni athie harafu ogwika atia ni nguhikia ni muhiki ucio ugitwika ni sawa akiurio ni mutumia ucio ari wa human akimuria riu uyu ni akonogia ndikamwirira na akirugama metha iguru akiuga ndikamwirira na ndikamwirira haya utuko ucio ni twafuruganire muno nginya mami agikinya akihurira thimu hindo thimu ni ciauma akijera ihika uguo kurigana uria ndirona machugu mena mundu ucio ri na wendo uria onetio ni muhiki uri ari inuka ndukoragirwo ku na niwe maita mario tishikite ikimwira hatire na thina ni nguinuka utuko ucio ngimenya ngurara getha rucio ngahoe fia nyinuke hindo arakuhe nginya fia no gapakithio nginya nguo no ciana ri ndarenda kanjira uguthina muiritu utige mwanake riu ni ndiagithirio tuku riu ndainuka ri wainuka tuku ni ndararari ngithie the following day rucini ndathie rucini ri ngikinya mucii ngikihe mami rugano ruria ndamuheire ikimwira uria ndeko na uria gwatuika nyino kebe arenda kuhikania mami akinjira atire thina ya mwana tutware cukuru ni twatwara cukuru thutha wa guikara ni reta ikarire na ndio ndahurire pastor ngikimwira mundu waku uria aganite no uria riu ni ndaigua ni arahikani ajire ni arahikani na ngithie ni ndagerire gwi pastor ngimwira ni nderwo nyume ni arahikania riu ngikimwira thie kuo wone pastor ni amurire thimu akimwira ni man ndirahikanirie akirowe na mani kuhikania ona acokeririo maita matatu no iria gatatu augire atia
nĩ mũruti wa wĩra. Ala. Nĩ amuciarĩra no nĩ mũruti wa wĩra. Maikara. Nĩ athiĩ agĩra ciana. Niĩ nani rĩ ndona mũtũrĩre tondũ ndĩna mwana ũrenda rĩ. Na ũyũ ũngĩ nĩ atigwo nake reke thiĩ Naikuru. Ndathiĩ Naikuru. Ndĩ kĩndũ. Mũirĩtu ũrĩa wanjĩta Naikuru rĩ nĩ wa nakũu gwitũ. Twathiĩ rĩ mũirĩtu andora rĩ akĩnjĩra arutaga gwa soda ngĩkĩmwĩra gwa soda no thiĩ kũringana na ũrĩa ndauma kanitha nĩwona kwa njohi ndingĩgĩthiĩ tondũ rarĩ wa kanitha akĩnjĩra rĩu twaikara rĩ nĩrĩo ndacokire kũria rais mũirĩtu ti gwa soda nĩ kwa njo agĩthiĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩwanina mweri rĩ reke gwethere wĩra kũrĩa ndetheirwo ngĩetherwo kwa njohi ngathiĩ ngĩmwĩra ndikũruta akĩnjĩra rĩu tondũ nawe nĩwarega kũruta nĩ kĩrabu ndigũkũiga gwakwa rĩngĩ rĩu we wĩme nani rĩ ngĩmenya rĩu ngwĩka atĩa ngwanjia kwendia tũmeroni ngĩcokanĩrĩria 700 ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba ngĩkora nyũmba ya 700 ndĩ kĩndũ ndoya kotoni ndarathi ndehumbĩra na cuka nĩngĩkoma ngĩanjia kwendia meroni ngĩendagia ngĩthiĩ ngĩyakaga rĩu rĩrĩ ndĩreyoya rĩ agĩthiĩ ningĩ mũciĩ mwanake nĩ ahera rĩu ningĩ nĩ atigana na rĩu nĩ ahera nĩ arenda nyinũke agatinda agĩthaithana ngĩrega rĩu rĩrĩa nderirwo ciana nĩ iratecwo ndathire ngĩkora mũhiki nyũmba na no arenda gũcoke ngĩmũkora nyũmba ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũnene no ũndũ wa ndambire gũtheka to nginya ndamoririe kaĩ gũkũ karĩ mai ma ciana mũrugaga nĩkĩ ndakorire baketi ĩigĩtwo handũ gĩteta gĩkĩ na gĩkĩ ĩigĩtwo haha ĩihũrĩtio mapampasi ma mai ma mwana ũrĩkũ rĩu ma mwana rĩu maciarie na mũhiki nĩ mũhiki o mũhiki ũrĩa rĩu gĩko kĩrĩa kĩ nyũmba ĩyo ciana nĩ igĩrirwo ũrĩrĩ wakwa ciana rĩu nĩ magĩrire cimarenda maikare nacio ciana ciaku ũrĩrĩ ũhana magagu marĩa ma white nĩ mathugumo tondũ ciana itirahũrĩrwo mwana nĩ kairĩtu nĩ ga standard 3 kaĩ nĩ ga 5 na gũtirĩ mũndũ ũrahũrĩrwo nguo mehũrĩre istosha mkana rĩ kairĩtu gaka rĩ niko karakuithio kĩhũni gĩkĩ gĩciarĩtwo na kĩna kiro nyingĩ gathambia indo gĩake ate kahũre nguo ciao rĩu nĩiba makĩnjĩra mwana nĩ ũkũhomerio ũka rĩu nĩrĩo ndathire ngĩmakora ndaingĩra rĩ metire borithi meta borithi rĩ na ndarĩ no rume ngĩthiĩ ngĩruta ndiro-inĩ mbica cio iki ngĩmwĩra ũhiki ũyũ rĩ we madam rĩ na we borithi rĩ nĩ inyuĩ mwawĩkĩte rĩu mũirĩtu hĩndĩ ĩyo ndaingĩra nĩ orire athiĩ kũgĩra mũrũme M-Pesa-inĩ rĩu mũthuri nĩu agĩũka rĩu agĩũka na ũrũrũ ngĩmwĩra rĩu ti niĩ ũrĩa woi rĩu ũkorĩa ũgũka gũkũ nĩ gwakwa broti nĩ ithuĩ tũgũrĩte niĩ ndirenda kũmenya kana rĩu nĩ mathamire kũrĩa mwagũrĩte broti rĩu mekũu broti ĩyo tũgũrĩte na nĩ mwakĩte na istosha gĩtanda gĩakwa nĩkĩo mũhiki akomeire na mĩrĩngĩti yakwa nĩkuo ako arehetwo rĩu erumu ĩyo ngĩmũburuga akĩnjĩra ndĩmũhe thikũ 3 mũirĩtu ũru wa buruga ũ mũthuri na mũtumia mũirĩtu ũra maburuga ũkĩenda kĩ we maume menda gũthiĩ mathiĩ kũrĩa megũthiĩ mandigĩre nyũmba ciakwa na ciana ciakwa kwa bahati mbaya rĩ ndĩraburuga na kumbe nyũmba nĩ cianjĩtie kũrĩrwo koguo ona nĩ kwendio rĩu nĩ mbeca metereire mani hĩndĩ ĩyo kwĩna nduthi ta 3 nĩ irĩrĩirwo hatirĩ nĩ mendetie rĩu broti nĩ yanjĩirio kũrĩrwo mũirĩtu nĩ auma agĩrirwo nĩ nyina ũtukũ na ngari nina akomborire taxi akĩmũgĩra the following day amũgĩra rĩ niĩ ngĩra brother yakwa reke ndĩnyihie njoke nĩgetha menye ũrĩa ndĩramenya ngĩcoka ũgĩcoka gũkũ kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩu ndacoka 2015 hau rĩ o gũcoka kĩhiko-inĩ rĩ ndagĩa nda ya mwana wa gatatũ kairĩtu rĩu nĩ kũgiana tondũ ũrĩa ndarĩte yo aigĩtwo kando na nĩ aigĩrwo M-Pesa rĩu niĩ nĩ ndĩracaba gũkũ no ũrĩa rĩ maũndũ make me sawa nĩ ndakinya kũgĩa mwana
ndina mĩeri 7 nĩ ndirikanaga nĩ ndathire ngĩthiĩ kũndũ athiĩte gwĩ sister yake ũcio maiguanaga mutumia warĩ broti ĩyo rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ toka ũigue nĩgetha ndũgetue atĩ nĩ wacoka atĩ nĩ wekindĩra ũkaũigue rũgaro rwĩ naku na ũkũ broti rĩu broti ĩyo mutumia aranjĩta rĩ nĩkuo mwarĩ wa nyina rĩ ngĩgĩthiĩ akĩnjĩra ndũkarie na ndũkauge nĩ ndagwĩti tũgĩikara makĩaria ona kaba mũhiki ũcio ũyũ ona nĩ ngũmũingata ona kaba kau angakĩreke ona no njuke ndĩmũkomborere nyũmba haha ndĩmũtiganie na kũu angakĩ rĩu nĩ maaria nĩ mũthuri nake kĩrĩria mekũ rĩu niĩ ndĩ nja no me nyũmba na matiramenya nĩ njũki nĩ njĩtirwo magĩkĩaria mwarĩ wa nyina akauga ona kaba mũthuri wake nake aga support mũthuri wa mwarĩ wa nyina rĩu marĩkia rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna nda ya mĩeri 7 ngiuma ngĩhingariga mũrango ngĩingĩra ngĩmera nĩ mwarĩkia ndamwĩra ũguo rĩ ngoma ĩno thiĩ ngĩrumwo rĩu nĩwe mwarĩ wa nyina nake ngĩmera kaĩ mwĩ mũcene atĩa kumbe nĩ inyuĩ mũhũrithanagia ngĩinũka ngĩthiĩ ngĩrĩa ciana igĩkoma okire ũtukũ okire na kĩmũtĩ gĩa icembe ndiĩ kũrĩa arutĩte rĩu ngĩrwo rĩu nĩ ũmũthĩ ndũrangwĩraga ngakũraga andũ anyu makore gũkĩnungĩra ũrĩrĩ nĩ arutirie haro na akĩhũra haro yarĩ nditũ mũno tondũ acokaga ũtandũrũme ũngĩonire kĩongo gũkũ ona ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ndaibĩte nginya twathiĩ thibitarĩ oririo nĩ ndagĩtarĩ karĩ mũtumia ũkũragaga nĩ mũritũ no hũrĩte kũhũra na ngĩhe ndagĩtarĩ hĩndĩ brother ciakwa rĩ nĩ cioka cierĩ nĩ irahota kwaria metha ngari nĩ ndatwarwo thibitarĩ nauma thibitarĩ ngĩra brother yakwa gũkũ ndiracoka akĩnjĩra wĩ umĩrĩrie narĩ ũgĩe mwana no ndacokire no ndamenyire brother nĩ ciakira itiamwĩrire ũndũ na ndamenyire ciakira nĩkĩ nacoka ĩtiro ndakĩgĩire mwana ya mwana kwari mweri wa 7 ndamugĩire mweri wa 10 mweri wa 2016 ndagĩa rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ ndarĩ ona kĩ nĩ mbeca nĩ ithirire brot nĩ gũthira rathira mpesa nĩ harire mathire mene kwĩ mbeca atĩa nganetwo no kũrorire rĩu nĩho rĩu athire kwa mamu wao Nyĩrĩ nake mũirĩtu rĩ agagĩthi na kana ka mweri kĩhũni na kĩo rĩ gĩtirĩkirie form 4 gĩtirĩkirie 8 rĩu nĩ gũkĩhiũhĩria ke nyũmba ndĩna kana ka mweri na nĩ operation na gũkũ rĩ ndũrĩ kĩndũ watigĩrwo nĩ kwanjia ngĩona ndĩna ngunia 5 ngĩra ngunia 5 rĩ no njethe ngari endehia ngunia 100 cia makara ngari endehia 100 rĩu ndamagũrĩte hĩndĩ ndarĩ mbeca ndagũraga maingĩ ngaiga rĩngĩ maguota ngĩona makara maya rĩ ngunia ĩmwe rĩ no rĩngĩ ndamagũraga 400 ngunia ngũthi kwendia 900 koguo nĩ ngũheo 400 harĩ ngunia ngĩta mũndũ ngĩmwĩra ndwarĩra hana ngĩthiĩ ngĩtwara ndio ona karukenge gakwa ndathi ndaita makara mbeca iria ndaneirwo rĩngĩ ona nĩ ciaihũra kũgũra ngunia 13 ĩyo nĩ probox ng'ima ngĩingĩra gĩthaka rĩu ndathi atha 11 ngagĩra makara gĩthaka ngoka ngatiga kairĩtu gaka gakwa na kairĩtu ka sister yakwa makĩrugĩra mwanake nĩ gwakinya mwanake nĩ kuma baba wao nĩ ekuo ndorire rĩu mwana nĩ arenda kũingĩra form 1 ĩtinjethe mũcango ũrĩa mũndũ ekaga Ngai agĩteithia ikioneka 9,000 ũgĩcanga kũrĩ andũ ũrĩa mũndũ etaga gacai makara ndo maragĩthiĩ trocio irakĩhiũhanĩria citingĩigana rĩu nginya kũmũrĩhĩra cukuru na uniform rĩu ndwagĩta gacai ũrĩa mũndũ acokagia ngatho gwĩta kanitha tondũ mwana nĩ auma ũguo nĩ magĩgĩũka makĩruta kĩrĩa marutire mwana kĩanjia cukuru rĩu haha gatagatĩ-inĩ mwana agĩthi cukuru nĩho okire rĩu tũbeca nĩ etirie rĩu ena ũrugarĩ rĩu mwana nĩ agũgĩthiĩ cukuru agĩcokire rĩu ahara biũ akĩũra ningĩ agĩthiĩ kwa mamu wao
Riu ni ndatigwo na ciana. Mwana ndaigirie cukuru. Broti ni redwo mwene ni arenda 2016 January. Toni endirie. Riu ndabindirwo ningi ndironda atumithitie nyendie. Ngiheo ni mutumia waheire gwa guikara na ikuru. Na njuga Ngai amurathime hari ari. Ngiheo nyumba ya rumu 5. Ngioya indo ciakwa ngĩendia ndiroya ndatumithitie 15 ngĩmendia 27. Ngetha karori gakĩndi. Watumithia na 15? Nĩ Ngai. Ngetha karori gakĩndĩhia 10,000. Ngĩthiĩ ngĩingĩra nyũmba. Ngĩthama ngiuma kũu. Ona ndathamire ũtukũ tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwatuĩka kwĩna mathirĩ na mathirĩ itoi. Andũ aya mangĩciria moke mahate indo rĩ ingĩka atĩa? Ndathamire ũtukũ. Ona thaa ici ngĩthiĩ njemanie nao manjũrie nĩ ndĩmeraga mwagĩrĩire mũũrie ũrĩa marĩ nake nĩ ndiũĩ. Riu ndathama ũtukũ ndaikara thikũ o hĩndĩ ndĩrabangania ndĩ thikũ ya kerĩ nĩrĩo ndamuonire kũrĩoka. Ndirĩ thimũ ndiũĩ no mũhũrĩire na ndiũĩ no mwĩrĩire kũrĩa ndĩ. Agĩũka nginya kũrĩa warĩ? Agĩũka ciana ikĩnjĩra ndiũre baba. Agĩũka akĩrĩrithia akiuga atĩ we nĩ aherete ngandagacokera ngĩkiuga nĩ sawa. Ningĩ mũcokia. Kũnina wiki rĩ. Kũnina wiki rĩ. Ombire kairĩtu ke hau. Kena mwana wa rika ũrĩa gaka gako kanini. No mũhunjia kana nĩ atigire ũhoro wa kũhunjia? Nĩndĩo nginya nĩ atangathirwo kanitha rĩu ndarahunjia. Rĩu nĩ waganu ũrĩa naguo? Rĩu nĩ atangathirwo. Rĩu nĩ anjia gũkahenereria mbeca ndatigĩtie cia broti anga nĩ ngũthiĩ gũkũrera mwana kairĩtu rĩ kona ta ngũmenya ka nyumbũrĩ. Ndagatica ndakoria atĩrĩrĩ koguo ona mbia iria iraga gũkũ niĩ cabage ngĩheana gĩa kũrĩa we nĩ worĩte tũkĩanjia kũrehe. Riu nĩ manjũkĩrĩra na arĩa tũrathiru nao nĩ arĩu. Riu ona nĩ tũkũhũrĩra ũrĩa ũkũhete akũingate mamũhũrĩra akĩmera niĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩwe ndaheire ona ũyũ mũthuri rĩ niĩ ndimũĩ. Mũthuri amũhũrĩra akĩmwĩra we ona ndikũĩ kũu nete mũtumia we ona ndiĩ nĩkĩ ũreka kũu. Riu rĩrĩa onire nĩ aburuga ũrĩa akĩona ndarĩ gwa gũthiĩ akĩhorera. Ahorera rĩ mũhiki ũrĩa o ũrĩa marĩire nake indo akĩhũra thimũ. Ũrĩkũ? Ũrĩa warĩ wa gĩtambaya? Na hĩndĩ ĩyo niĩ rĩ he kanitha ndathiaga wĩtagwo Mountain of Deliverance wa Oracle. Nĩ ndathiĩte na mũhunjia ũcio ndathiĩ ahoera ona ndirĩ amwĩrire ũndũ nĩ onire nginya kĩhiko ũrĩa gĩathiĩte na nĩ amenyire ũrĩa kĩambĩrĩirie no ti ndwarĩ wendi na ngũĩ icio ciothe nĩ amenyire. Ahoya rĩ akĩmwĩra ũrĩa wathũkia kĩhiko kĩanyu no ko gĩtiarĩ mũirĩtu ndamuĩte kũhika nĩ mũhiki ũrĩa mũthenya ũrĩa akũhũrĩra thimũ woe Ngai anjĩra ũkamuma thutha na mũtumia waku mũgatigana hau na akĩrwo. Nĩ twauma mahoya na akĩrwo mũtumia ũyũ waku Ngai nĩ amũrathimĩte na nĩ oneka nĩ mũndũ wa Ngai na kũringana na ũteithio ũrĩa anateithia andũ rĩ Ngai nĩ arĩmũtũmanĩra na no agateithĩka. Na kĩrwo ĩno gakorwo ũtonga waku. Erwo to mũthĩ gwĩkinya mũciĩ rũciũ thimũ ĩrĩa ya mũhiki yahũrwo enderirwo ndakoe oya thimũ. Akiuga ona nĩ wĩretirwo na Ngarkarau nĩ athiĩ. Athiĩ na hau mathaũ ndagoka kĩ maũndũ maingĩ we nĩwe areka na kũu augage nĩ ũreka niĩ ndacukumana na ciana. Nginya rĩu ndanjia kũrota rĩu ũgĩũka kũnina. Rĩu ndanjia kũririkana maũndũ marĩa njĩkire nĩ anjia rĩu nĩ ndanjia kũrota. Mami akĩnjĩra tondũ nyũmba icio kũu nĩ nyingĩ rĩ na mũtirĩ andũ aingĩ rĩ ĩka ũguo thama tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩoka na ndũrĩ na security na kaingĩ aroka ciana ciĩ cukuru koguo ũrakorwo wĩ wiki. Niĩ rĩ nĩrĩo ndethire nyũmba kũndũ gwĩtagwo Manyani na ngĩthama ngĩthiĩ Manyani. Rĩu ndathiĩ kũu ningĩ ngĩanjia wĩra wa meroni ngĩruta wĩra ngĩkinya 2020. Rĩu mwanake nĩgua ndegũthiĩ nĩ egũtigwo nĩ ndamũtiga twathi na mũirĩtu ndaruta wĩra nginya 2020. Mwana eka form 4 eka standard 8 mũirĩtu. Rĩrĩ corona yoka rĩ mami ahũrĩra thimũ anjĩra rĩu nĩ kwahingwo indo iria mũrendagia kwatuĩka igũragwo irĩ ng'ima ũgwĩka atĩa na ciana ũkatũgiĩkire gũkũ. Ndahaica ngari ndacoka gĩcagi
Nacoka gicagi mwana ndagĩũka gwĩka nĩ gwatuĩka nĩ egũka gwĩka rĩu nĩ ndamũrehe ningĩ nĩ twacoka eke kĩgeranio rĩu tũcoke gicagi mwana eka kĩgeranio tha kũgiana na ciana mwana akĩhĩtũka nĩwe watongoretie cukuru kairĩtu kau gakĩgĩa 380 ndĩkĩndũ ĩtinyanjie kwa ngaika nĩ kwa Equity nĩ kwa nakũ ndandĩka marũa makerwo ti qualified ndirĩ onaki nginya gĩa kũrĩa ndaheagwo nĩ mũtumia rĩu tondũ wĩra nĩ wahingwo na nĩ corona ndaheagwo nĩ mũtumia rĩu nginya nyũmba nĩ nemirwo nĩ kũrĩha na Ikuru mũtumia akĩnjĩra ikara nginya rĩrĩa Ngai agakũhe mbeca nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkandĩha rĩu kĩgeranio nĩ kĩauma nĩ ndoka kũgĩra resort no nginya tũikare mwana nĩ eka kĩgeranio rĩu no nginya tũikaikare kũu nĩgetha resort ciume gwatuĩka mwana twathiĩ na resort mwana nĩ etwo State House Girls nĩwe watongoria nĩ etwo State House Girls ndĩnakĩ rĩu ngĩra mami rĩu haha harĩa hakinya niĩ mwana wakwa ndĩreciria ndĩmwĩkĩre WhatsApp ndĩmũpost andũ a wendi mwega tondũ indo nĩ ciathirire mande mami akĩnjĩra reke twambe tuone Ngai ũrĩa egwĩka ngĩthiĩ handũ hetagwo Karaba he mũirĩtu wa na hau ikara US na nĩ njũa Ngai amũrathime tondũ konda nyanjĩrĩirie mũthingi ũcio wa kũnyonia atĩ no tũhote kũingĩria mwana cukuru mwana ndangĩathomire ngĩmũtũmĩra mbica akĩgeria gwetha sponsor ikĩaga akĩnjĩra we ena 10,000 akĩ-approach mũtumia ũngĩ akĩruta 10,000 na nĩ macokire ngamakĩongerera baadaye niĩ mwana wakwa akĩingĩra cukuru mami nake akĩngĩmwĩra handũ ha mĩtĩ ĩno ĩgũkũ reke ndĩmĩcine makara ngĩcina ngũnia 15 ciaheirwo 10,000 hakuhĩ 10 ngĩongerera ngũnia 15 10,000 ĩmeraithia atĩa hĩndĩ ĩyo marĩ raithi maumaga 700 brother na yakwa nayo akĩgerageria kũrĩa ahotire akĩona kĩrĩa onire tũkĩingĩria mwana cukuru mũhaka wa mbere agĩgĩthoma wega to Ngai nĩ andeithirie hĩndĩ ĩyo ngĩhota kũhacũhacũ ngĩona nĩ athoma wakerĩ form 2 brother yakwa akĩaria na andũ aririe nao mwana akĩhota gũthoma agĩthoma form 2 na form 3 rĩu thaa ici mwana ũcio form 4 na bado mwana nĩ ageragia tu gwĩka wega no nĩ akoragwo na challenges nyingĩ tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ sasa mam unaona huko ni kwa matajiri sasa inafikaga wakati watoto wanakuambia mama yako ni maskini ana gari sisi tunaletagwa na gari sasa zingine inafika baka unakuta huna sabuni wanakucheka unaoga na kipandi maũndũ ta macio ngiona mwana nĩ ara drop agoka nĩ aragwa ingĩaranyitaga B maina agacoka ngiuka ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra si unajua akijira mam si heri Mungu akusaidie upate watu watakusaidia ama Mungu akuponye hii mgongo ufanye kazi venye ulikuwa unafanya tupatage shaku to nĩ ndĩ thĩna wa mũgongo niona nguo ndihũraga njigĩrĩire igũrũ mũgongo ndirĩ nĩkĩ wekire rĩu ũturagĩra haha waist-inĩ ũgoka ũrehete nda nona rĩu na nĩ ũndũ wa rĩrĩa ndaruta wĩra rĩngĩ heho-inĩ kĩthũri nakĩo kĩratura gĩaturĩra mũgongo na thaa ndĩraigua ruo ona gũkoma ũtukũ gũkoragwo gwĩ stress nona ndũngĩhota wĩra ona wageria niĩ nginya gũthambia nyũmba ndingĩhota itangĩoya mob kana nguo no njigĩrĩire igũrũ kana ona ingĩtua kuga ndacihũra nduragwo nĩ mũgongo ũkaturithia nginya ngingo na kĩongo niĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ mũgongo wekire ndirĩ ndamenya rĩu mwana rĩu ũgakora rĩu nĩndĩramwĩraga ngamwĩra atĩrĩ Mungu atakuja tu lakini Kenya utafanya usiangalie hao juu hata kama baba zao ni matajiri hata kama wanaenda na gari si unaona unawashinda ukamuona uguo rĩu rĩrĩ gũakinya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru nĩgetha ndĩmũtware cukuru ngĩra mũndũ agombere 20 nĩgetha ahote kũgĩra ngũkũ tondũ rĩu nona nĩ ndandĩkwo wĩra wake nĩ ndakinya rĩu handũ ndathiĩ kũruta wĩra wa kĩrabu na wĩra ũyũ wa kĩrabu ndirĩ ndaruta ona ndinyuaga njohi nĩ ndaruta mĩeri 3 heho ngĩkinya handũ ngĩona maũndũ marĩa me kĩrabu ndiranyua njohi maũndũ maingĩ magatũmaga ndakare na rĩngĩ warakara nona nĩ ũrĩrumana
na ti njohi uranyua ngikinya handu ngira Ngai ni mwathani ndenda unjehererie wira uyu wa kirabu tondu ndirokite nigetha mwana wakwa ne gwa guikara tige guikara kwene ndirona handu ha guikara uguo ndute wira uyu ngira Ngai ni ndirenda njehererie mutumia ucio ndirarutagira wira okire na manegene akianjia kunegena kaundu kari kanini ona gatiari kaiciuga kwa nake no ni nderaga Ngai ni ona aeka uguo ni nderire Ngai ni ndirakuhoete unjeherie wira wa kirabu ikoguo ono kari anjeheria ri ni ndiari na thina riu ndera mundu ucio akingombera ngiri 20 nigetha ngire nguku icio ndagira nguku o hindi ndendia cia mbere ri kwa mweri 31 utuku kindu thaa thita ngihurirwo thimu rucine ngihurirwo thimu no ni ndaiguaga hindi yo ngitwarira he mundu ndatwaragira nguku na nguku kino anjititie nguku ndi parari ni ngithigukira parari ndonire ngari yukite ndamiguireire kuguru uria mundu aiguaga ndonire tari kuoyo ndoyu ngirugio mukira uria ungi ngithimukira uria ungi o hau ngira Ngai mwathani ni ndaregana na gikuo kiria kihaririirio to ni haroneka he gikuo no ko okorwo tini hari mundu gukua ngira Ngai ni ndaregana na gikuo ni ndakoma ngithingenera na nguku na ngicoka na ndahurire mami hindi yo utuku akinjira happy new year ngimwira ni mami thaici ingire moshari no Ngai hari undu Ngai angiririria to ndaigua tari kuo ngimuhe kiroto maigua ni thaa thita cio tuku o thaa thita yo ndiramwira ri nirio mwanake wakwa ekuguthone ngari na nduthi riu hindi no wona ngari yahituka ni kiroto-ini kana ni real na kiroto-ini giokira ha kiroto riu utuku ri utuku nirio ndarotaga ngaigua kiundu gitari kiega no kihurira mumwanyu riu mami haha ahura akinjira Christmas Christmas ndarotete taiyo nigetha kurugeri 31 riu hau ni ho amuhera kiroto riu ni haha mami ndiramuhe kiroto ndiramuhe real na ndacoka ndamwira kiroto uria ndironete okay na twagikoma twera na twahoya na twera na atiriri Ngai atuhe mwaka mweru mwega na maundu maria tugereire ri makinye mwisho riu haha naho no wakorwo ni kiundu rucine thaa 3 rigiona thimu yo rigiona ni muthuri wa Naikuru uria nderite andoragire mwana akijira habari mzuri Timogeko akijira umesikia gimuria nini gimuria mambo ya kijana yako gimuria kuna nini amegongwa na gari gimuria amekufa kiona ni sita gimuria niambia ukweli ngeigua ndahwa ni ndajirio kulira ngiririkana o mwana no uria riu ninge giki ni aguthwo mutwe ne thibitari nguko iria mbeca iria ciothe ndandetie ri ndagithondekwo ngithie na kuu ngithie ri ngiro ihi papa wao ni akinyire ni oya mwana atwika athikarau akiro ndakuoyo tondu nona already ari na ndawa nigetha mutwe uibuke nigetha ahurwo mbica ni ndathire na ngigikora mwana mbeca iria ciothe ndendetie ngukuri papa wawe kindu ndari onaki kimunengera tukigura ndawa ngirora mwana ngiona riu ria hana na haha ari ni andikirwo mbica twi mbica ni ndire ona ndururu na mbica yake ogori irendo kuma 10,000 na kindu rero 10 guthi na kuu ni ngimenya riu ni no njokire ngarikia na tukuku tutu ndi na tuo na no igwa ni mweri 1 mweri 16 ri muiretu nake ni arendo acoke ku cukuru na no nginya wike shopping eu ni rege ni ngimatigira iria ndari nacio na ni nginya ndiari mbia cia guka tondu ndirikana nginya utuku cio ndokire na rori ndahoire lift ya rori ino ni nyumba nduri onaki ngukuri ici cia tigara ri ni waneana wona tubeca tunini thaa icio na kuri andu ndaneire nguku ona matari mari ha nginya muthio na nginya thimu ni mahoririe turia tuoneka ri ngikira mwana shopping nego mwikira shopping nene itakire na mbeca na mwana ni acoka cukuru ngithie ngimutwarira tufia turia ndari ngimuhe magana meri ngimwikira kamuti kamwe gathabuni na tuindo tunini agicoka cukuru twathi cukuru ri niro twakorire aria marihaga matirihite na ni maremwo ni kuriha kwoguo cukuru kwina thire wa 21 cia tamu ino irendo irehwo riu no menya
riu ni ngira mwarimu ni ndire nondu ni ngwika uria nguhota Ngai ni eguka mwana ni arenda ngiri cia kuhurwo mbica ona muthi ndari ahurwo mbica aikarari akiona ni arathinika na nduthi ni ya runi itigitie ngiri 40 kayale mamu guthire na ngari mata ni morire ni morire ngiri ni ya runi nduthi ni ya runi irendwo ngiri 40 uni mwana ni arenda mbica aikara kouri kuitheri akiona ngadarateithika akihurira thimu akinjira atiriri mamu nataka kurudi kazi ndiposa ning'eng'ane ngimuria atiriri jicho ijafunguka umeenda kazi ujapona kalidhole ina thina maitho ni mahingikanite bado ningiaguthwo maitho ni mahingikanite kwanza ria mwenu uyu tondu nona riu aguthirwo kiongo na bado bisa nona ona nginya muthi ndire ndamenya atiriri mwana uyu uri onoko ni athire wira ri mwana uyu no nginya angiarorwo nigetha amenyeke uria angirorwo amenyeke kana ni muguthe kiongo ni mwana wakwa ndire ndahurira thimu tondu ndirarigo ndamuhurira ri ngumwira ate ndire mbia uria nginya cukuru karia kangi ndona maisha uria marituhire gatigirwo na mami gicagi nikarenda mami ni arenda ateithio tondu nake ndari no hoti wa kumuteithia ni maundu magakorwo manjikarire ni ndwarire ni mwana ni aguthirwo ni ngari uyu ngi cukuru ni arenda school fees uyu ngi nake gicagi ni arenda uteithio na ndire ino ni nyumba nginya muthi ndirihite na nona ni mweri wathira no wanjiririo ngi ndirihite nginya nyumba kugu akona ngithi ndungikorwo naki ona ngirwo wi mugeni ati ni ukuria ri no nguheniria ndungikora ringi ugathie tari nona ni wiki igire ndi uriri ndirokirire ira ndirokirire mugongo nda mutwe kuguru kwiha kuraibite gukeibia gwe gwiki na ndungimenya kuraibitio niki riu ni kuimba ibukite gugatigia hari athi nyona ndeciragia na kithuri ona kaingi jamukagia mai mahiu ngehumbira na kinyamu nigetha ngucie rera riu ria mai macamuku nigetha kihinguke tondu ndiriona mbia cia guthie thibitari mwana no ucio ni arakuhurira agakwira ni arenda tariu arahurire aranjira mam sabuni imeisha nataka sabuni na zile zingine nduri mwarimu gukeni na wiki igirire mwana ni aigatirwo na ni areka form 4 na ni mwana mugi riu ni nginya ngari guingika ati riu nginya nikio ndiroria makono nyone andu mangindeithia tu manyitirire tu na ri ndirugamie ciana icio ciakwa ihone ni mwenyewe hone hote kwihanda hote kuruta mawira niguo ukoni ta school fees ma mwana ndihirwo na ujigwe geneta na no jokie ngatho muno niguo na njire Ngai ni thengi mwana riu arabatara kina ki mwana arabatara school fees na shopping na pocket school fees irendekana ngiri 21 ngiri 21 na ni tamu ino na biceyo bisha nayo ya mwanake irenda kuma ngiri 10 na kindu wena weru ni mugongo werirwo ni kio gwika mugongo nduraga njira guthie hurwo bisha no ndore wathi ndire ndathi tondu nuona mundu ona ringi tari rire uraruta kawira ringi wona mbeca ni mwana tari ona ko ndahitia nyone mbeca u kuria kana ka cukuru ni karenda mbia we cukuru ni arenda mbia oko ni ta hindi ndirari kawira kau ndirarutaga ni ndirasupportaga mwanake wakwa kuri handu thitu ndirendaga angihota kuri hari no ahote kwirihira nginya nyumba teyo no ahote kwirugamia niwe wakora nduri wira nduri andikwo ni mundu na mathina maku nduri hota wira na mundu ndari responsibility yothe aratiki ona ndari ona ndingiuga kuri ona muthenya ona umwe ndingiuga ati ni atumaga kindu ona ke ndari wira ninge kuringana na haria twakinyanitie ri no riu ni ndathi na ciana ndangitindanira thima ringi riria arari wira ni ukuigwa kahuni kau gakiuga ni ateithagio no ona riu thaici ona ndangihota guteithio cio atigitwo nake niguo riu ni ndigitwo na aya riu ni tani ndimaroraga niguo muturire wakwa wikarite uguo pole ni undu wa maruo mugukigereire na no Ngai ni ugituninagĩra maruo ni njitikitie na tondu ni riu ni undu ringihota guguteithia naguo no gukuhe platform teno ugokoga cia rugano rwaku
erori itu magatuthikiriria mundu ria Ngai akuhutia ri akanyita itemi riria kuhota Ngai akamurathima mundu ngihota gukurihira mbica ya mugongo mundu ngihota gukurihira mwanake ucio waku ahurwo mbica mwiritu ucio waku thukuru mundu ngihota gukuhingiriria no ngindihira nginya nyumba ukuheana tu namba yaku ya thimu haha nigetha mundu uria ungienda gukuhurira no agikuhurire na ukiheane maritwa maku namba yako ya thimu ni 0791 700 287 Shokera 0791 700 287 Thank you muno Marito atia Luce Wangari me Luce Wangari Ngai akuririkane amen na gutemere njira na rugano ruru ni ngwikiria timu yakwa WhatsApp group ni team Simon K family mukiruthikiririe munjire uria mungiona horo wigie rugano ruru tondu ndingikenda gutwacira ndiika na andu a team Simon K mwakirwirorera no mururikie kuria munjire what do you think about it so turikirie hau na Ngai ni agwika maundu manene tiguo thank you so much we love you so much muriega ngetoka mauka mori kuma tayari land and housing andoka gugwitira matu Kithioko phase 7 guku tutinitie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price 130 na wa installment 150 wa installment ukubuku na 50 balance urihe na mieri 6 kundu guku kwina neighbors kwina mai kwina mathibitari kwina thitima na ni kundu ungigura no seto immediately tukinyire na namba itu ya thimu 0715 999909 na utucerere office kuria Thika Mco Plaza building room 302 karibuni wote tayari